ugoce Yeni ediororoka Yeni egaidia mundu Yeni arata ito ariake Ate na Jesu dagetikira gototeki Egaidia mundu Yeni edogaidiongwe Yeni edogaidiongwe Wapi vigelegele kwa Yesu Haya Yeni Jehova mwanani kumokea biria Nawe ni umagitagira no tanimoi Baba kumona uwasiro gusokerera Baba kumona uwasiro gusokerera Adoni utaburukitie moko iguru riao Baba kumona uwasiro gusokerera Atere unimenyete oria weinya muingi Aria witogoreirie matiota Baba kumona uwasiro gusokerera Tuine kumona uwasiro gusokerera Adoni utaburukitie moko iguru riao Baba kumona uwasiro gusokerera Ake mwathani ni weri umagariro riakwa Ona yunduki Ake andeithagia kumenya uria winya muingi Baba kumona ugasira gucokerera Tuine kumona ugasira gucokerera Andu nitaburukitie moko iguru riao Baba kumona ugasira mwathani ni weri umagariro riakwa Kerera Odele taburukitie moko iguru riao kumona ugasiro Wathani ni weri umagariro riakwa Ake andeithagia kumenya uria winya muingi Baba kumona ugasiro gucokerera Baba kumona ugasiro gucokerera Utaburukitie moko iguru riao kumona ugasiro gucokerera Bwana asifiwe kanisa. Amen. Gwenda hugukire mwenzako umukaribishe umuthi ni kiumia kia Musamaria kiumia tugukorwo tucanjamukite ni murona turi athaka. Yes, na ni gwenda hindio studio matwikirire rwimbo ujarahure mwathani. Studio kindly Ojarahure mwathani ojarahure Jetereire Jesu kuigwa mugambo waku Ojarahure mwathani ojarahure Jetereire Jesu kuigwa mugambo waku Tuine thayu thayu ngoro-ini thayu wa Jesu niguo ndao ya ngoro-ini no riukio waku Thayu ngoro-ini thayu niguo ndao ya
ine no riukio waku ujigwire tha mwathani ujigwire tha ugicerera andu aria angi ndukaituke ujigwire tha mwathani ujigwire tha ugicerera aria angi ndukaituke twoe moko tuge thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini wa riukio waku mwari wa ithe witũ Jesũ arakwĩra aroiga ndũrĩ mũyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũyũhe kana oya moko uge thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riukio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ niguo ndahoya ngoro-inĩ no riukio waku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra nĩnjũĩ wĩ igweta atĩ wĩ muoyo no nĩ gũkua ũkuĩte arahũka ũrũmbie maũndũ marĩa mareka tũine thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riukio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riukio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ukenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie oya moko maku ĩtie thayũ ngoro-inĩ thayũ twahoya nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riukio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no oya moko maku ũtie thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riukio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riukio waku Muriega kigithiri ucio ngi umwire ni ihinda ria kugoca umurie kana ni harairie tugoce mwathani ukiona ate harairie we abothe ngi hakuhi nake mwathani agocwo nitwe harairie kugoca kiurire Ngai ruri uguo tuthie wapi makofi ya Bwana Yesu
Hallelujah. One wendo tari atia Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marudurudu akĩroho nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira ũrĩa gendiona hĩtũki nĩgũkoma ũhoro wa riũa nĩgũcari gĩtũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira mũndũ ũkarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenda ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marudurudu akĩroho nĩgetha nyone wega Baba bũrũri wa Bishop Moses hũrĩra Ngai karũĩ ũguo hũrĩra Ngai ũguo ni athuri atumia na anake na airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo twĩkai ta Joshua nake Joshua akĩrũgama akĩĩta na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe tũrũgĩra Mwathani ni rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩothe kĩu tũine nĩ nyamũ kana mũndũ mũiya Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Amosi akiuga mũthenya ũcio airĩtu na airĩtu makaringĩkaga nĩ nyota nao magakuĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Mwathani toe wa Bishop Moses ĩni gathako Mwathani Ngai witũ oya hai rũgĩ ũguo Yesu nĩkwendete kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire ũhonokio wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ Mwathani Ngai gũtirĩ Mwathani gũkĩra we ũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũ
thira karutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ Mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra wathecereirio mũtĩ igũrũ gĩitĩka matio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ Mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ Mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra wathecereirio mũtĩ igũrũ thakame ĩgĩitĩka matio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ Mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra tũrogera mwathani tũrogera mwathani oi Imanueli mweki wa maya ũrĩa Ngai wa Imanueli mweki wa maya kĩrĩkĩrĩma kĩngĩkwĩtĩra hinya wa Imanueli mweki wa maya kĩrĩkĩrĩma kĩngĩkwĩtĩra hinya Ngai guoko waku kũndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwana ũkirina guoko waku kũndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwana ũkirina wa Imanueli mweki wa maya kĩrĩma kĩngĩkwĩtĩra hinya wa Imanueli mweki wa maya kĩrĩma kĩngĩkwĩtĩra hinya Ngai guoko waku kũndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwana ũkirina guoko waku kũndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwana ũkirina makobi maigũrũ guorĩra haya ai horera Ngai ũyũ ũguo ũtangĩkĩriganĩrwo gũcoka akuga nĩ wega ai ndetuire tana wa Elikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha ciakwa cianyona na ciaikatũria kaĩrũkagĩra ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanirie kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega tarũga ũguo tũtikĩriganĩrwo gũcoka kuga nĩ wega kuma Januari kinya haha tũkinyĩte ti guoko gwitũ nĩ guoko kwa Ngai ndingĩriganĩrwo gũcoka ũndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kĩrĩnga gĩaku kũrĩ umithio gũikanja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũndia wa nyahũthũ mũumbanĩriri twanĩrĩre tuge kĩunjagwo ndingĩriganĩrwo Imanueli wa Ngai nĩũtũririkanĩte nĩkĩo twacoka twanĩrĩre tuge tũtingĩcoka hũrĩra Ngai ũyũ ũguo ndũngĩriganĩrwo gũcoka uge nĩ wega ndũgĩra mwathani waku nĩwe gũkinyĩtie haha tũngĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ hũrĩra Ngai ũyũ ũguo ai wabicagwo bonesi ĩnja-inĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa Baba wĩkĩte mahĩte makũgega
toina nĩguo ndĩinaga baba ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu twanĩrĩre tuge nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro okire nĩwaigire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie ndĩkũgocaga rũcinĩ ngakũinĩra ndĩmĩra ona riũa rĩa ona toine nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nĩguo tũrĩinaga nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo tũrĩinaga anĩrĩa ũguo nĩguo tũrĩinaga Samaria nĩguo tũrĩinaga aya Ngai ũgwĩkĩte Ngai nĩwe ũtĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũhithania na niĩ nĩngũkwenda mũno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ nĩwe tuge rĩngĩ ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩngũkwenda tuge wa igũrũ na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũhithania nawe na niĩ nĩngũkwenda tũrũgĩre mwathani wapi shangwe ya mama wapi shangwe kwa Bwana gũtegera na mĩhũmũ ya kanua gaka gakwa rũrĩrĩ rũrĩte ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩguo kũhotana mũrũgamio wa kũrĩa kwereka wathikimana nĩnduĩkaga ũtheri na makoma iyĩte araya ngũgocagĩra rwaro-inĩ rwa kawerũ Ngai gakaimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩine mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wathikimana nĩnduĩkaga ũtheri makinya makoma iyĩte araya ngũgocagĩra rwaro-inĩ rwa iga wathikimana nĩnduĩkaga ũtheri makinya makoma iyĩte araya ngũgocagĩra rwaro-inĩ rwa iga itũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ haha tũtingĩrĩ haha ambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai makinya ambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega nĩ mwagĩrĩire rwaro-inĩ rwa iga mbere ya Ngai mwĩra nĩ agĩrĩire ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩ nĩmbĩire kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wathikimana nĩnduĩkaga ũtheri makinya makoma iyĩte araya kũgocagĩra rĩrĩa Ngai waku nĩwe gũkinyĩtie hau tũtirĩ na Ngai ũngĩ kwerereka wathikimana nĩnduĩkaga ũtheri makinya makoma iyĩte araya
twagucokeria ngatho twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai gũtirĩ Ngai ũhana tawe Jehova Ngai thengiũ Mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai Mwathani kuohete guoko gwaku twakinya nĩguo kuohete Ngai ũrĩa Mwathani tũkinya ona tũngĩkorwo tũgereire kũ Jehova we nĩ ũtũgarĩte rĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe gũtirĩ Ngai ũngĩigananio nawe Mwathani we nĩwe tũragĩra kũrĩ we Ngai mĩoyo itũ ĩkahonokio ngumo na ũgooci Mwathani rwa gũcokerera nĩ twathengerera metha-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkombararia na kuga Jehova we nĩwe Ngai ũrĩa ũtahotagwo kuga Jehova we nĩwe hinya witũ Mwathani we nĩwe Ngai ũtũkinyithĩtie harĩa tũkinyĩte rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩa mbaria mũno Ngai rĩtwa rĩa Jehova cimeria mothe ũnawagatũhoni twahoya nĩgetha thakame yaku njĩrĩ twarĩrĩrie Ngai wakwa na Ngai warĩa me muoyo nĩ twacemania nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahoya tha ciaku Mwathani nyingĩ irotũkinyĩrĩra naguo wendo waku Ngai ũtũrane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nowe ngoro yakwa Ebeneze suthiririe ũhingĩrĩire kanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia mone irio cia mwĩrĩ ũyũ wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze suthiririe ũhingĩrĩire kanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia mone irio cia mwĩrĩ twanĩrĩra tuge we mũrangĩri rangĩra ngoro citũ ngoro yaku ũndirikane tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka eiga ta Daudi rĩgakinya mũico gĩkĩgĩthingũrĩra ona cianora ndathura ndĩage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũra ikeno ici na mĩagano kaba cikare ũnjigane tũine tuge we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa ũndirikane tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba akũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka tũine tuge we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa ũndirikane tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka ũguo nĩguo tũiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twagwĩta mũrangĩri nĩ tondũ nĩ ũtũrangĩrĩte ngoro citũ na meciria na mĩĩrĩ nĩ ũrangĩrĩte mĩciĩ itũ ũkarangĩra mawĩra marĩa tũrutaga ũkarangĩra kanitha waku ũkarangĩra ona bũrũri na nĩ ũndũ ũcio tũgĩgwĩta mũrangĩri nĩ tũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũgwĩta ũguo Ngai kĩroko kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩire twĩ ngombo na ndungata cia wĩra waku Baba tũgĩgũthathaiya na tũgĩkũnenehia nĩ tondũ wa mawĩko maku wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ
nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra kumanagia na maũndũ matiganĩte, nĩ thengio nĩ gũtũhũnia, ona nĩ thengio nĩ kũrĩa tũikaraga Mwathani. Tuoka tuna igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku manene Ngai. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Ona kũngĩkorwo maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrirĩria na tũgĩtanya kiumia kĩu gĩothe rĩngĩ matinakinyanĩra, ona rĩngĩ matinathiĩ ũrĩa tũngĩrendire mathiĩ, gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ twĩna muoyo na tũkĩhuhia nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ thengio. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ Mwathani. Ithuĩ Mwathani mũndũ kĩũmbe, ona bamĩrĩ citũ Mwathani, ona mbarĩ citũ kũrĩa guothe tũtaranĩtie thakame citũ ihurunjũkĩire, rĩu twauga nĩ wega amũkĩra ngatho na cia kanitha Mwathani, harĩa ũkinyithĩtie kanitha nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa bũrũri Mwathani, ona kũngĩkorwo rĩngĩ Jehova ũrĩa tũngĩenda gũikara tiguo gũikarĩte, twauga nĩ wega tondũ bũrũri witũ kwĩna thayũ, atĩ nĩ tũrahota kumagara rũcinĩ na tũgacoka hwaĩ-inĩ, atĩ nĩ tũrĩ na freedom ya gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na gũkũgoca ũrĩa tũngĩenda. Twaiga nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa marĩ thirikari-inĩ, arĩa matwathaga hau makinyithĩtie nĩ guoko gwaku. Twĩna wĩtĩkio Jehova Ngai atĩ Mwathani ona harĩa hatigarĩte, ona harĩa meriragĩria na matanyaga gũkinyia, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ ũkũmakinyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Jehova Ngai ona twĩkĩte ũguo wega rĩ, nĩ tũĩ no tũkwĩhĩtie Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũrahera mehia ma mũndũ kĩũmbe Jehova, tondũ tũtiĩkĩte kana tũgathiĩ wendi waku, ona tũtiathĩkĩire maathani maku ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ kĩũmbe nĩ twahera Ngai, twahera mehia ma ciana citũ na athuri aitũ na atumia aitũ, twahera mehia ma aciari na arĩa twĩtanĩtio nao, twahera mehia ma bũrũri ona ma kanitha Ngai, nĩ tondũ nĩ Mwathani nĩ twĩhĩtie na tũkanyihanyihĩrwo nĩ riri wa wega waku. Gĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũcokerera Ngai, nĩ tondũ we nowe wiki ũngĩhota Mwathani. Twagũthaitha nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, ndũkareke tũtherere waganu-inĩ witũ Ngai, ona ndũkareke tũthirĩre mawĩhia-inĩ maitũ Jehova, no ririkana tha cia mũrũguo iria ũratũheire na nĩgetha twĩtanio nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ cirute wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, ona meciria maitũ nĩgetha tũkinyanĩrie ũkinyanĩru waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Sunday no ya ũmũthĩ ĩrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA ya gĩkundi kĩa BSR Mwathani. Nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũkinyithĩtie kuma rĩrĩa twarũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ last year tũgĩ-celebrate hinya waku Mwathani. Nĩ ũtũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ. Thengio nĩ ngoro iria ũtũhotithĩtie kũinamũra, thengio nĩ arĩa ũtũhotithĩtie kũgiria maithori mao Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa arĩa macimairĩte Ngai kũgerera ũteithio ũrĩa ũgereire gĩkundi-inĩ gĩkĩ Mwathani. Twauga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũrũa mbara citũ ciothe, rĩtwa rĩaku twarĩnenehia na twarĩtĩĩa nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Rĩngĩ nĩ kũrĩ angĩ tũtanahota gũkinyĩra Mwathani, na mothe nĩ ũmoĩ Jehova. Twagũthaitha atĩ kũgerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũhotithio na gũkinyĩra ngoro ingĩ nyingĩ, nĩ tondũ tũtikinyĩte harĩa twendaga. Twagũthaitha ũtuonekanĩre Ngai. Twacokia ngatho na nĩ leadership ya kanitha ũyũ Mwathani, tũtongoretio nĩ chairman witũ Ngai, ona members marĩ othe. Thengio nĩ support ĩrĩa mahete gĩkundi gĩkĩ Mwathani. Thengio nĩ kũrũgama na ithuĩ baba ũguo marũgamĩte na gĩkundi gĩkĩ na ithuĩ tũkarũgamia arĩa matarĩ na hinya Ngai. Ĩtĩkĩra kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aku Jehova, ĩtĩkĩra kũgarũra mĩtũrĩre itũ Mwathani, nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe twaneka ũgĩtũma ngoro ya mũndũ ĩkene. Iyo na wekenia andũ aku nĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte.
thĩinĩ wa mĩhuko yao Jehova, kũrĩ matũrĩte matũsupportete financially Mwathani, ona mongerera Jehova Ngai, kũrĩ matũrĩte mathiĩte maingĩrĩte cikaro iria ciothe irabatarania gũthio, ũrwekĩra magũrũ maitũ hinya Jehova, na rĩu Mwathani hinya waku ũrothi na mbere na gũcera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũracokia ngatho Mwathani nĩ tondũ ona wa ihinda rĩrĩ ciana citũ irathi na mbere na gwĩka kĩgeranio Ngai. Mwathani ciana cia grade 6 na grade 8 ona form 4 Mwathani, arĩa mareka kĩgeranio gĩa national examination Jehova, twathi na mbere na kũmahoera ũgima wa mwĩrĩ, twathi na mbere na kũhoera ngoro ciao. Rĩngĩ Mwathani nĩ kũrĩ ciana ihinyĩrĩrĩkĩire citinona nginya ona wa kũmawish well Mwathani, no kũigua maraigua na makona kandi igĩtũmanĩrwo Ngai, nowe Ngai wĩinamũraga ngoro. Twatangatha mĩtũrĩre ya ciana ici Jehova, ndĩgũcenjio nĩ tondũ matinona wa kũmawish well Mwathani, nowe Ngai nĩ ũkũrũgama nao na nĩ ũkũmateithia kĩrĩa gĩothe mamathĩte mĩaka ĩyo, makumĩra marĩ ahotani. He ciana ici hinya Mwathani, ona ũcihe kwĩenda na kwĩĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona aciari arĩa na ciana ici Mwathani, rĩngĩ nĩ marendaga kũmeka wega na gũkenia ciana ciao no matinahota, na ngoro ciao nĩ cinamĩte Mwathani, makĩanjĩrĩria igeranio. He aciari aya thayũ na gĩkeno, ũmonie gũtirĩ ũndũ mũnene na wĩ bata ta gũkorwo na mwana mũgima geranio. Twahoya thayũ waku nĩ ũgũcera Ngai, ona mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga ciana, twanona amwe makĩfeinti Mwathani, twanona angĩ magĩtukanĩrwo, ona kũrĩ manora irathi nĩ tondũ wa guoya. Twamahoera atĩ ihinda rĩrĩ Jehova, guoko gwaku kũrĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Rũgamia ciana ici Ngai, no kũrĩ cirwarĩte Mwathani, no kũrĩ ciumĩte macukuru cikomete mathibitarĩ Ngai, we ũiguaga tha, maiguĩre tha no mahonie, meke gĩkĩgeranio Ngai mena thayũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ hau ũkinyĩtie Ngai, twĩna wĩtĩkia atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka Ngai. Gĩtũthi na mbere na gũtwaramĩria mĩhaka Jehova, na warahũre ngoro citũ thĩinĩ wa wĩra waku Mwathani. Jehova Ngai, harĩa tũrĩ tiho tũbatarĩte nĩ gũkorwo twĩ ta kanitha, twarahũre nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩaku Mwathani, nĩgetha tũrũĩrĩre bũrũri witũ Mwathani, o ũrĩa twarĩraga na tũgagũthaitha Jehova rĩrĩa twabataraga ũteithio tũkĩhoya mũthamaki. Rirumũkia mwaki ũcio thĩinĩ wa kanitha, na nĩgetha tũtige kũ-blame thirikari kana kũ-blame ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, ithuĩ enyewe twĩone na tuone kanya gaitũ thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha tũũragamie. Ririkana kanitha no wĩke wega Ngai, no tũtungatĩre nĩ tondũ ũihũrĩtwo nĩ hinya Ngai. Twahoera ngoro iria ciothe cingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, ciũkire na mabataro matiganĩte. Nĩ kũrĩ ũkire tondũ ndaimana gwa gũthiĩ, kũrĩ ũkire tondũ nĩ akinyĩte mũico okire gũkũgeria, kũrĩ Mwathani ũkire tu ngoro yake inamĩte nena maithori. Nowe Ngai tondũ warũgama Jehova, gũtirĩ hinya ona ũmwe ũgwĩtiragia. Ũthamaki waku warũgama, mothamaki mothe nĩ mainamagĩrĩra. Twahoera ngoro ici Jehova, ona arĩa mokire gũcokia ngatho, ona arĩa makenete nĩ harĩa makinyĩtie, ona arĩa maroria magakinya horĩ Ngai, twahoya Roho waku take over, atungatĩre ngoro ici ciothe. O mũndũ akiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova, aume akiugaga nĩ acemanĩtie nawe na nĩonete guoko gwaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova. Ndũkareke Jehova tũcambe tũgũcambithie, ndũkareke Mwathani tũthekererwo tũgũthekerere. Ithuĩ twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova, tũrũgamie no tũhumbe riri waku Ngai, na rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo na rĩtĩo Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani. Jehova Ngai, ona tũkĩririkana angĩ Mwathani matũrĩte mocarĩ matiramenyeka magathikwo rĩ. Ngai wakwa wĩtagwo Jehova Njirĩ ũheanaga, providera andũ aku arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, magirie maithori na ũririkane ngoro ciao Mwathani. Ona tũrĩ ona ũmwe wa gũkũ kanitha-inĩ Mwathani, onake mũgirie maithori na
no mwike wega thiini wa ritwa riaku aria marwarite kana marwaritie we Jehova Ngai uhonanagia twakuhoya tuike wa kumahonia no meke wega Jehova tukiuma gikaro-ini giki Ngai turenda kwihotha moko-ini maku service ino Mwathani ati ni ugututungatira Mwathani ni ukwaria na ithuĩ kugerera kiugo ni ukwaria na ithuĩ kugerera nyimbo Ngai ni ukuhuthira mundu wothe ukurugama kigongona-ini giki ti tondu wa hinya witu kana ugi witu no nigetha undu wothe tugwika twahoya Ngai tukugocithie roho wa Ngai etikira kuoherera na njira nene na ya magegania ututungatire aria othe mekurugama giikaro giki na nigetha wendi waku na utugi waku cionekane Jehova rathimo na mwaria wa kiugo Ngai muhuthire kuringana na wendi waku Jehova ona tugikuhe iheo citu reke tukuhe kuma riku-ini wa ngoro citu tukuhe kuringana na uria tutanaheire ni tondu we Ngai nowe uhotaga twahoya maya mothe Jehova twitikitie ati ni ukuigua na ni uiguite na wanaigua na ugacokia ona maya ni ugutucokeria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tuhana tucokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ tũmĩrĩtu cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhoera arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo na tene. Yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, ndiyo maana tunasema yende mbele, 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 yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, ndiyo maana tunasema yende mbele, ndiyo maana tunasema yende mbele, ndiyo maana tunasema yende mbele, ndiyo maana tunasema yende mbele. Wendo wa Ngai nĩ mũkinyu naye kwenda tondu ti wendo wa mũndũ, tondu ti wendo wa mũndũ, mũtorie riri wa Ngai amũikũrũkĩrie irathimo na wendo tarĩ mũthia, na wendo tarĩ mũthia, na kuo gweterera Ngai kwĩrathimo itarĩ mũthia, kwĩrathimo itarĩ mũthia, mũtorie riri wa Ngai nake kĩrie irathimo naguo na wendo tarĩ mũthia, naguo na wendo tarĩ mũthia. Daudi eterera Ngai, Ngai ndamũtiganĩire, tondu we oigire ndagatiga, wakĩo mwĩhoke
mwĩhokete thĩna-inĩ, wakĩo mwĩhokete thĩna-inĩ, mũtũũrie riri wa Ngai nake rathimo naguo na wendo tarĩ mũthia, naguo na wendo tarĩ mũthia, arĩa othe mamũhoyaga mahikagĩria ũndũ ũrĩa wothe mamũhoya, ũndũ ũrĩa wothe mahoya, na inyuĩ riri wa Ngai nake amũikũrũkĩrie rathimo naguo na wendo tarĩ mũthia, naguo na wendo tarĩ mũthia, watũũria riri wa Ngai, mwathĩkagĩre uge wake, kathima mũgekĩrwo aira aingĩ marigicĩirie, aira aingĩ marigicĩirie, na inyuĩ riri wa Ngai nake amũikũrũkĩrie irathimo na wendo tarĩ mũthia, naguo na wendo tarĩ mũthia, na inyuĩ mũtũũrie riri wa Ngai nake amũikũrũkĩrie irathimo naguo na wendo tarĩ mũthia, naguo na wendo tarĩ mũthia, na ithuĩ tũtũũrie riri wa Ngai, atũikũrũkĩrie irathimo na wendo tarĩ mũthia, naguo na wendo tarĩ mũthia, na ithuĩ tũtũũrie riri wa Ngai nake atũikũrũkĩrie irathimo naguo na wendo tarĩ mũthia, naguo na wendo tarĩ mũthia. Tiga yuikara thĩ karũhĩ kega. Hallelujah, mwathani agocwo. Bana mainoka haha mbere tutikwaria wikaire thĩ nĩ tũtungata ũrĩa wĩ naguo nĩkĩo wacererwo. Come here our brother, we love you. Mwathani arogocwo, ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Board of Social Responsibility. Mũmenyerete kana tũmenyerete gwĩtwo Mũsamaria, no na gĩthũngũ tugaga Board of Social Responsibility. Ithuĩ twĩtaga gĩkĩngĩ gĩa kanitha nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwahũta twahũta na hĩndĩ ĩrĩa kwarwarwo na nĩ kũrĩ andũ ateithio, nĩ ithuĩ mokaga mũkaheherera na ithuĩ tũgatwarĩra elders na nĩgetha tũgatuĩka ũteithio harĩ o mũndũ oro mũndũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũmwĩhoya na njĩra nene na wendo kuma ngoro-inĩ citũ mũtũtirĩrĩre, nĩ tondũ kũrĩa ithuĩ tũmũthiagĩra kũmwe mũtingĩhota gũthiĩ, andũ amwe tũtungatagĩra mũtingĩhota kũmakinyĩra, no hĩndĩ ĩrĩa matũheherera na kĩu we ũgũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na ũtũrĩte ũtũhete, nĩkĩo tũkũhota gũgũthiĩra waigua, nĩkĩo tũkũhota gũgũthiĩra we ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na wa Wacira na arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Na no twende kũria kana kũrĩ andũ mangĩenda kũjoin gĩkundi gĩkĩ, mũndũ ũngĩenda kũjoin gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũsamaria Board of Social Responsibility, rũgama. Thank you. Ukai haha mbere. Ukai haha mbere. This is very good. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta family yongereirwo kana. Mũndũ nĩ aiguaga wega. Hallelujah. This is beautiful. This is beautiful. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũrathima. We are excited. This is nice. Ona kũrĩ mauma nginya nayo mbere. This is nice. This is nice. Ngai aromwĩka wega. Arũme, kare mũrĩ ũkorwo nĩ inyuĩ mũrutaga mbeca mĩhuko cege. This is beautiful.
Ngai aromwĩka wega. This is nice. This is nice. Elder Karanja, ũka tondũ nĩ wendigagĩra gĩkundi rĩa itarĩ ikuhĩ, ũke ũtũhoere na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ngai amwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere kũrũgama hamwe na mũndũ wothe, mũtũhe mbeca cianyu na nĩgetha tũhote kũmũthiĩra. Thank you nĩ acio maroka, tũhote kũmũthiĩra na nĩgetha kanitha wa Kristo ũthiĩ na mbere na kũrũgama. Thank you very much. Thank you, brother. Kanitha mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ Ngai wendithagĩria ngurubu andũ ake ugai ameni. Thengio awa patroni witũ nĩ tondũ rĩrĩa andũ matarĩ na ngurubu mahanaga o ũguo, makaumĩra magathiĩ, gũtirĩ handũ mũndũ angĩtanio na ngurubu ona ĩrĩkũ. Ngai aromwenda, mwendane, mũtũre mũnyitanĩrĩire, mũgĩe na wendo, mũgĩe na gĩkeno, mũtugane, mũcerere arĩa matangĩhota na mũtikanage na ũiru. Mwathani amũrathime. Kanitha acia itohoe. Kuona Ngai witũ nĩguo weka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkundi gitũ mwathani kĩa Mũsamaria nĩguo tũmetaga baba witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ona matũinĩra rwĩmbo rwega mwathani. Tũtũrie ngwatanĩro na tũtũrie thayũ. Kũgera mwathani ndungata yaku patroni witũ baba matuinĩ. Nĩ tondũ ũratwĩra mwathani andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Baba witũ andũ tũmoragia mekwenda gũtonya kũ makarigwo. Na rĩu mwathani wĩrorere kanitha waku nĩ yerũ. Nĩ tondũ nĩguo mwathani wendete. Rathima ndungata ici ciaku Ngai. Mangĩgagwĩta mabataire, ndũkanamaconore. Mangĩgagwĩta manyotete, ũkamakundia maĩ. Mangĩgagwĩta methĩna-inĩ, mwathani ũkamaigua. Mangĩkanyihanyihĩrwo, o we Ngai witũ ũkamaigua, ũkamahe, ũkamakinyĩria wega waku Ngai. Mwathani mangĩgagwĩta mwathani marĩ arwaru, mwathani marora igũrũ, mwathani makuona wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩihũirwo nĩ riri na tha nyingĩ, ũkamateithia na makahona nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twamarathima, nĩ twarathima mwathani ndungata ici ciaku, nĩ twamarathima rĩngĩ, ona twamekĩra rũri rwa mũtharaba. Aya ti akũra, aya ti agũcambia ngurubu, aya ti agũcambia gĩkundi, aya ti akwaga kũigua, aya nĩ megwathĩka, aya nĩ mekũrathimwo nĩwe, aya nĩ megũthiĩ kũnene. Ũrĩa marĩaragia Ngai twamahoya maiguage, manyitage na mathĩkage. Mwathani nĩ twagũthaitha tũigue wega-inĩ waku Ngai na Mũrungu Jesũ Kristo. Mwathani tũtuge ameni. Mũgĩikara thĩ, ikarai thĩ. Arĩa ma join na ithuothe tũgũcemania gwa teens, na we ũgũcoka kũhutio nĩ ũndũ ũyũ thutha ũcio, ambata gwa teens nĩkuo tũgũkorwo. God bless you.
ciana nĩ cioke iria igũkũ thĩinĩ. Mũndũ wĩna kana nda no oke tũhoe nako. Very good. Ni vizuri kutabiria ile kitu mzuri Mungu amekupea. Ni wega kwariria kiria Ngai witu akohete. Ni uramenya niki wahoire na niki urenda ukahaha mbere twire Mwathani ni wega. Ni wega guka. Kwiriria hiaha uguo. Sogeni mbere. Ni wega nginya ni gwathika. Stage ciothe cia muturire ni Ngai utumaga andu magĩrĩrwo nĩ mahinda, na no wega kwĩra Mwathani ni wega. Kanitha turugame tuhoe. Nĩ tũgũkena Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya mwega ũtũheire mũthenya wa ũmũthĩ. Twakinya hĩndĩ Mwathani ya kwenda kũhoera ciana citũ. Tũmenyete Mwathani Ngai wa matu-inĩ kwĩna kanitha itarĩ na ciana. Tugacokia ngatho ni uria twina ciana nyingi, ni utwendete Mwathani na ugaturathima na irathimo ciaku nyingi. Twaria kirathimo giaku Mwathani ni undu wa ciana iria utuhete. Twamariria Mwathani makore Mwathani mendeto ni andu ona mendeto Mwathani niwe. Marokura wega Mwathani na mukurire mwega Mwathani uria wakorire. Ati no oraga Jesu Kristo ugathie nginya nyumba ya kuhoerwo ugacario kuu no koneka. Ici ciana ici ciothe Mwathani ni twamahoera Mwathani mature nyumba yaku o ta uria hana nake ahoire ihoya. Ũngĩkamũrathima onake nĩagagũcokeria Mwathani kĩheo kĩa mwana ature nyumba yaku baba witũ. Ciana ici nĩ twamarĩria irathimo ciaku Mwathani maigane. Mwathani magĩkũra baba matu-inĩ nĩ twahoya Mwathani matikanonwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ. Mĩrimũ yũkaga na ĩkehe marĩtwa manimunia. Yuka ikanyita ciana citũ ikaga kũmenya, ikaga kwaria, ikahingana na ingĩ Mwathani ikona ũru. Aya twamarĩria matikona ũru. Mwathani nĩ ũrĩ magitagĩra, nĩ ũrĩ mekaga wega. Ciana icio ingĩ nene Mwathani Ngai matu-inĩ ũmeke wega. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani meharĩirie kũhinga cukuru. Makorwo me kĩrathimo kĩnene kũrĩ aciari. Matikanamagie, aciari matikanahũre kanua nĩ kũrakara. Mwathani ũtũũre rathimĩte Mwathani aciari. Aciari a Mwathani twamarathima ore ibuku rĩaku riugĩte na inyuĩ aciari mũtĩe ciana cianyu na mũmarere kũringana na ũrĩa Mwathani arenda. Baba matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Kwĩna angĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ moka kuga nĩ wega Mwathani marathimĩte ona ciana iria Mwathani Ngai wa matu-inĩ itonekete Mwathani no ida ciao Mwathani Ngai. Ici ciana nĩ twacirathima baba. Tauga hĩndĩ ya kinya Mwathani ona nĩ magaciarwo wega. Aciari a Mwathani Ngai wa matu-inĩ matikona thĩna. Aciari a nĩ ũkamagitĩra Mwathani hĩndĩ ya ruo, nĩ ũkamateithia. Nĩ ũkamarũĩrĩra Mwathani ona Mwathani nĩ makaumbũra Mwathani wĩ Ngai. Baba matu-inĩ twamahoera wega waku Mwathani ũmaigane. Mwathani wambeka wega ithuĩ no tũgacokia ngatho na tũgũkenere nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwendete. Macio nĩmo mahoya maitũ, nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũigue na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono. Bwana asifiwe. Good. Karibuni katika ibada hii ya leo. Ni tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu wa Bwana 2023. Na tungetaka kuwakaribisha wote katika hii ibada. Na pengine hasa tungetaka kutambua wale ambao wana fellowship na sisi kwa mara ya kwanza. Kama uko karibu na mgeni, mkaribishe na umwambie asimame. Kama wewe ni mgeni, simama tu ndio tukujue, tukutambue na tukaribishe katika
kuna mgeni mmoja hapa, kama kuna mwingine aweza simama, na mwingine pia hapo nyuma. Kwaya, tukaribishe hawa watu. Good, karibuni wageni na mjisikie mko nyumbani. Karibu ketini, na kama mtakuwa mkisoma na sisi, tunaomba baada ya hii ibada, nyuma ya huu mlango mtapata elders wako hapa, waeke kwa vitabu vyetu na mkue wenyeji katika kanisa hii. Na kama mlikuwa mmetembea, na tunaomba muende na salamu zetu kwa ile kanisa ambayo mnasoma. Matangazo mengine ni kama ifuatavyo. Evangelism ya parish, wote baada ya hii ibada watapatana pamoja saa 8. Kwa hivyo kama wewe ni member wa evangelism, ubaki nyuma. BSR wameelezwa baada ya hii masomo watapatana teens class. Kamiti ama wale ambao wamekaribishwa na Jennifer na Gathogo kwa mipango yao ya harusi ambayo inakuja, tunaomba mtapatana second class, hii new block, darasa ya pili. Mkutano utakuwa hapo baada ya hii ibada. Na sijui kama Jennifer na Gathogo wako wanaweza simama, ndio pengine jirani yako hakujui. Jennifer ndio huyo na Gathogo ndio huyo, wapigeni makofi. And congratulations. Kama ungekuwa unataka kuwa support, mpatane kwa hiyo class, lakini ungekuwa na haraka, pengine hautaweza kupatana kwa hiyo mkutano, unaweza waona pia baada ya ibada, ndio watayarishe mipango yao ya harusi. Asanteni, ketini. PCMF wanaendelea kuwakumbusha kwamba kutakuwa na rite of passage ya wale vijana ambao wanafanya mtihani, na itakuwa kutoka 13th 22nd of November, na charges za boys zitakuwa 11,500. Women's Guild wanasema watakuwa na alternative rite of passage ile ya girls, wasichana kutoka 19th to 22nd of November, lakini wasichana watalipa 5,000. Kwa hivyo kama una msichana ama kijana kama huyo, unaweza ona the officials wa PCMF na wale wa Women's Guild. Christian Education wanawakumbusha wale watoto ambao wanafanya exam hii muhula huu watakuwa wakiombewa Sunday. Kwa hivyo watoto wote ambao candidates wakuje Sunday. Christian Education imeandaa maombi kwa sababu yao. District zitapatana, zile zimeandikisha hapa. Bahati watapatana ile class ya mabati, the second class after the gate. Baraka na Thawabu watapatana in one of the classes. Mwangaza wataenda kwa elder wao. Na matangazo mengine ni kama haya. Umoja Wendani Housing wako na AGM Saturday 28th of October pale PCA Umoja, na itakuwa saa 2. Ofisi yetu ya General Assembly
imewaandikia success card wale watoto wote ambao wanafanya exam. The entire PCA fraternity led by the General Assembly Office is praying for you as you prepare to sit for your KPSEA, KCPE, KCSE exam of the year 2023. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. Na imeandikwa na Right Reverend Thegu Mutahi, moderator of the 23rd General Assembly, na imepitia kwa department ambayo inaitwa Christian Education. So tuwapitishie hizi success ambazo ni za kanisa yote. Baada ya mimi kumaliza, chairman wa LCC atasimama and he will make a brief remark. Mimi naitwa Moses na nimeokoka. Pigeni chairman wa kofi. Haijatosha. Atukuzwe Bwana. Jambo la kwanza ni kwamba nimeokoka na Bwana amenilea vyema. Sunday ale mari kanitha guko nimonire keyboard itu yagwa tuli study ile ali nayo mweka keyboard brother keyboard yo ndakinete hadu igakura no yekirwo loko ikakunyita kuri andu aingi moririe yumaga bia cigana no umwe wacio moragio oguo ri akiuga ni njirwo ni bia cigana ona ro sisi tikarite thi icire kugura ngiri agituma na mbeca ciayo ikiworwo agicoka oginaka akiuria speaker cigagwo guku thi ihingagia andu na mastadi gicumaga bia cigana okuo oguku akirwo akigura emwe ini kimona speaker ira ndiri haria irahingaga andu ocio wagurire study ya keyboard akiuria icike ciatigwo thi ri kare cia bia cigana akigura okuo kwendumera ruo guku ruo rwa gutungata Ngai ruo rwa gutungata tikwaria oru ruo rwa gutungata Ngai uginaka kiuria tondu nyagatindaga haria agikira thimu rwimbo rwetio rugate mathaari kai laptop yumaga bia cigana akirwo ararehe laptop oguko hari nyamu ingi nyaga ngiuria uramita hau ire totenyaga hau rungu crossover hau rungu ya base mundu ngeroria nyamu iyo inegenaga oguo ikatikide kigamba kururu ri akiuria nyaga niki gitumaga akirwo ni base crossover akiuria ni bia cigana akirwo ni nyaga ndwara kuria ciumaga o taoni ruthuri avenue agurira nyaga ni roka andu mena ruo rwa gutungata Ngai mutuketeri no kire gukiroko tene muno mutikorie kaita na muru halafu ena kangika we tamurika haulugu rwa laptop laptop haulugu metheo ni mwamene eo nayo ehana guru ehana nafuria ni mwamena aluminium eo nayo hari kametha karari ho nyaga aratindaga anyitireire haria ino ekuite riu indo ciothe iria nyaga aturaga hau nacio eo nayo ndirokire no ero sisi turuga aiko gwiko maundu macio mothe ri tugwetera metha guithie ningi machine tuconoke yana utrake hena ithui ithika ito mwega egia iruo na gutungata Ngai mutungati indo ici akiamura kiroka uma gutene muno ndiramurite oke ciamurwo mbere itumiritwo uma guku na ndia ciugo njega muno auga aria marahia hia wira wa Ngai urugame ndukahotome togo keyboard irugamite wega auga mecia acio matera kumenyeka nima irorugama ota uguo riu ni nyu andu a Ngai ndamuhoera ria muri hia ni wira wa Ngai urugame ota ciugo cio ciatheririo acio nani ndauga iromurumirira
irugamie mĩciĩ yanyu ũrĩa mwana hĩa mwathani ndakanariganĩrwo nĩ ũrĩa mwana. Koguo twacokia ngatho tondũ andũ acio megutĩtie gĩconoko thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Speakers rĩu cirĩ igũrũ itirĩ gũkũ irakoragwo gũkũ thĩ, na Ngai no mwega. Rĩu kuma hau ndiuma na maũndũ maingĩ, no nĩ ngwĩta Peterson haha. Peterson yoka na mwanake ũcio wetagwo Irene. Hata Irene kuja hapa. Irene ama ni Irene? Kurusisa? Ni Kurusisa Irene. Ni Kurusisa Irene. Irene. Okay. Adogai tuwato here. Ni 204. Wapi kwa keyboard? Kan 205. 2004. Yeah, negodikana. Keyboard itu ya bere ila tohetwo ni Wawero Douglas. Keyboard itu ya bere yari yako heo ni muthuri wetagwo Eroda Douglas Wawero wa Umoja yako heo, na keyboard yo yajire kuhurwo ni Peterson au mashukuru o uguo 2004 akorwo mashukuru. Koguo Peterson ahorete keyboard a tune of irathia kwĩ mĩaka 20 keyboard ĩrĩa atũrĩte gũkũ ahũraga, na ithi no twage kũmũcokeria ngatho. Ona brother no wage kabahasha gũkwĩra nĩ wega kuma kũrĩ ithuĩ, no Ngai ũrĩa wonete ũtungata waku rĩ na nĩ ũtungata ũcio. Peterson arakinya handũ aratwĩra ti kũbutafutĩtwo mũtigacie Peterson nĩ mũbute kũhũra keyboard. Arakinya handũ aratwĩra we akwenda kũbaka ka kĩgoco tũcarie mũndũ wa kũhũra keyboard we acoke mwena wa kĩgoco akĩbaka ke andũ kĩ twathi wega. Nĩ mũna mũndũ ũcio uga abaki wa kĩgoco tũrehe mũndũ wa keyboard ithuĩ mũrathime na rĩcithi ya gwĩka ũndũ brother rĩ Ngai ndangĩaga gwĩka ũndũ no ndiguo Ngai ndakanage gũkũririkana. Peterson tũkĩkagĩa mũndũ ũcio ũngĩ wa gũtũhũrĩra kĩnanda tũkĩgana agĩtwethera mũndũ nĩgetha we abakage kĩgoco, agĩtwethera mũndũ wa gũtũnyitĩrĩra wĩtagwo Nkurunziza Irene, lakini Nkurunziza arakĩringaringa ngwarĩko ndakĩigua ndĩrenda kuga arakĩringaringa ũrĩa arakĩringaringaga mũkĩigua rĩngĩ nĩ twabasha rĩngĩ nĩ twokĩra arageria o hake. No Nkurunziza nĩrathiĩ gwĩka ũhiki December, anaenda kufanya harusi December, ndio unafanya harusi. Nkurunziza anaenda kufanya harusi kwao ni Kongo Kigali, anaenda kufanya harusi. Kwa hivyo hata imewekwa pale kadi yake akienda kufanya harusi Kigali. Tutamsindikisha akienda mahali pale, tutajua vile tutafanya kama RCC sababu hata imefanya kazi ya kupendeza. Kwa hivyo nataka kusema hawa wapendwa mkiwakosa pale sio kusema kuna jambo lolote lile walifanya wakatoka pale, lakini ni nafasi tu kupeana nafasi mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo asante sana na Bwana awabariki sana. Almost 20 years. Bwana akubariki sana. Sasa kutoka hapo tuko na kijana mwingine anaitwa Peter Agure. Peter Agure. Gojeni. Peter. Leo higura kuragire na uhoro wa interview rai na andũ aingĩ mũno our human resource ala marekithagia interview maina wĩra mũingĩ mũno, no harĩ andũ arĩa othe ma-applyĩte. Mwanake ũyũ kuma kũrĩa Narumoro Laikipia, kuma Laikipia arahũra kĩnanda mwena Laikipia. Higura arokire interview arauga nĩagũtiga kũhũra kĩnanda gĩcagi-inĩ oke ahũre Urban, na nĩtwacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wahĩtũkire. Nĩ mũraigua ũrĩa keyboard ĩrakunywo, nĩ mũramĩigua inyuĩ? Nĩ mũraigua araingĩria rwĩmbo rũraingĩra na keyboard kũingĩra. Ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime ndungata ĩno, amĩrathime na mbere na kũhũra keyboard na ũtungata wa Ngai ũthiĩ na mbere. Tũtanamũhoera nĩakwamba kũgeithia andũ. Yes, Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo. Hamarĩtwo njĩtagwo Ngure kana njĩtagwo Peter Ngure Ndirango na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'arua Thubiri, kũu nĩkuo gwitũ. Na ndĩraumaga Ng'arua, ndĩrathakaga keyboard Naivasha. Kuma Ng'arua Osande ngathiĩ Naivasha na ngagĩtungata na ngagĩcoka na kũu mũciĩ. No rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ akĩndathimĩte na ngagĩa na chance gũkũ ndungate na nĩ tũgũ-cooperate pamoja. Na njuge nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ona inyuĩ kũnjĩtĩkĩra. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Ithe wa Irimũ, ndĩ mũtumia na ciana. Ngai amũrathime mũno. Peterson ukai rĩu, ukai na Irene. Naomba wase tupokee huyu ramna goko. Rora uguogi. Wase kujeni tupokee wa hatu nasi tusimame. Wapenda tusimame tuombee huyu kijana. Huyu kijana anakuja kupiga keyboard, tumpokee na hawa tuwabarikishe. Hata kama injili inaendelea ni vizuri pia kuomba. Mwathani tugucokeria ngatho na tugutiyama. Tondu we niwe witagira andu aku. No kuuga kigoco nikio we uriaga. Na leo no ambalarĩtio igũrũma kwĩtũkĩra kĩgoco gĩa kanitha ũyũ wa Sociani. Kuma o rĩrĩa twagire keyboard ya mbere ĩrĩa yahũragwo nĩ mũrũithe witũ ũyũ gwĩtwo Peterson Ndegwa. Na Mwathani mĩaka yothe ũkamũrathima arĩ kamwana kanini kaumĩte thukuru. Na rĩu nĩ mũrathimĩte agakorwo wa kũgĩa na mũciĩ wake. Na mĩaka yothe Mwathani mũtungatĩrĩte na njĩra iria ciothe mũtungatĩrĩte nacio. Tũgũcokeria ngatho tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩ anoga nĩ kũhũra kĩnanda gĩkĩ. Ona mahinda marĩa araiguire we mwĩto wake mũno ũrĩ mwena wa kĩgoco, mwena wa kũgocithia. Mwathani ndanagĩa na ũiru wa kuuga kĩnanda kĩhũrwo nĩ mũndũ ũngĩ. O we ũririkanaga andũ aku na ũkamarathima arĩa marĩ na ngoro njega na ũkamendithĩria ũrĩa we ũkwenda. Tũra Jehova Ngai ndungata ĩno ĩtarĩ ya ng'ong'oira ĩkĩhũra kĩnanda na ĩgĩkũgoca. Mwathani twamĩhoera maũndũ mega atĩ Mwathani thutha ũyũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmwambararia na njĩra nene. Andũ aku makĩigua makĩambararia ngoro ciao nawe ũgĩtũgĩra ũrĩ igũrũ matu-inĩ ma ndungata ĩno Mwathani na ũmĩririkane na famĩlĩ yayo. O no twage gwĩka ũndũ ũngĩmũkenia ithuĩ ene ta andũ a thĩ kana arĩa aratungataga. No Mwathani twagũthaitha ũndũ ũmwe, ndũkanariganĩrwo nĩ ũtungata wake. Kwĩtũkĩra ũguo Jehova Ngai rathimaga ira moko make. Ona wĩra ũrĩa arutaga Mwathani ũtuĩkaga kũtheremia. Na we wambararagia andũ magetwo aya nĩ ndungata ciaku, arathime nĩwe. Mwathani ĩka ũguo ndungata ĩno ũmĩambararie ĩtwo mũrathimo waku. Ĩkĩmũririkanaga na mũgitĩre maũndũ marĩa mothe marehaga ndiro na mĩgiro na mĩtino. Mwathani tondũ wa ũtungata ũyũ atungatĩte. Nasi pia tunakumbuka ndugu yetu huyu Nikurusia Ilene ya kwamba Bwana hata naye amekuwa pamoja nasi kwa muda ule mfupi, amekuwa mahali hapa. Tunamwambia mema Bwana kumbarikisha hata kwako Mungu wa Israeli. Hata wakati unaenda kushikanishwa ndoa na mke wake, anapoenda Bwana Kigali wakati ule ataenda Disemba, Mungu wa Israeli, nataka baraka zako Bwana sikamkumbuka nisikaenda pamoja naye. Wewe Bwana ndiye hushikanisha familia, wewe ndiye usimama na nyumba. Bwana nyumba hii kijana mdogo huyu Bwana ukisimama pamoja naye sababu ya huduma aliyehudumia kanisa hili. Bwana ukamkumbuka wakati wake wa nyumaye na maisha yake Bwana tuikabidhi tu mikononi mwako. Tunakumbuka hata Peter ambaye Bwana amekubalika na kanisa hili. Ambaye Bwana sisi kama washirika wa kanisa hii tumempokea na roho moja. Na Bwana Mungu wa Israeli tunafurahia vile anapiga kinanda. Na Bwana we Mwathani ni walathima andũ aku nĩ iheo ciaku ũrĩa we ũkwenda. Na nĩ ũrathimĩte ndungata ĩno na ũhoro wa gũkunya kinanda ũrĩa ĩragĩkunya. Na gũmũkunyĩra ũyũ Jehova Ngai ũgagũkenia ũrĩ igũrũ matu-inĩ. Na hĩndĩ ũgũkena Mwathani ũgĩkunyĩrwo kinanda gĩkĩ gĩgĩkunywo. Na mũndũ aku makĩgoca ngoro ciao iroretio kũrĩ we Mwathani na cikona ciambararĩtio kũrĩ we. Mwathani ririkanaga Peter hingo yothe ĩrĩa agũkorwo arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩtwamũrathima na twamũhera maũndũ mega. Otagwa kuga ena family aratungata. Jehova Ngai ririkana family ĩno nĩtwagũthaithama tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũiguatha. Otagwa tũcoka kuga mũtungatĩri ahoire andũ arĩa marathimĩte kanitha ũyũ na nyũmba ĩno. Mwathani twahoya otoguo andũ makũhĩahĩa magĩtungata ũtungata waku. Jehova Ngai twahoya o ithuothe tutuĩkage a kũhĩahĩa tondũ ũrĩ Ngai mwega na nĩ ũrĩ tũrathimaga. Ũguo nĩguo twagũthaithama na twetĩkĩra Jehova Ngai nĩ watũigua na nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ.
o thini watu Jesu Kristo mnoke hitu bafatwa kuhoya na twawitekia amen riu handu ni hakanitha ni tukugeithia ndungata ino kana ndungata ici athuri ukaitugeithia ndungata ici tuchigeithie karibu sana Peterson baraka za Bwana Irene baraka za Bwana amen. Kanisa Bwana asifiwe. Ngai agocwo. Turenda kugoca Mwathani na indo citũ na kahinda gaka nĩ turenda gwĩta arĩa mena icunjĩ cia 10. Tithers ukaitũhoe. Yes, wote mpaka wa paybill ikiwa ulitoa your tithe kupitia paybill hata wewe kalipo hapa mbele. Thank you. Tukuje hapa mbele. Ukai mathati mega kanitha turugame nawe na gicunjĩ gĩaku kĩa 10 ũkĩambararie na wĩre Ngai ũndũ. Rekei tũhoe. Kanitha turugame. Kanisa tusimame tuweze kuomba na wapendwa. Mwathani na Ngai witũ o we ũtũraga muoyo tene na tene, o we ũtũĩ na marĩtwa maitũ, nĩtũgũgũcokeria ngatho na tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũtwĩkĩire. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici irugamĩte kĩgongo-inĩ gĩaku. Mwathani nĩ marehete gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Cũthĩrĩria wone nĩ mahingĩtie wendi waku na watho waku, nĩ amu nĩ watwathire atĩ kĩrĩa tũgathũkũma tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Na kuona nĩ meka ũguo mataringĩrĩirio, na ithuĩ nĩ tũkwenda kũmambararia na kũmahotha moko-inĩ maku Mwathani. Na igua we wĩtĩkĩre gũtwarana nao, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Harĩa icunjĩ ici cioima Mwathani nĩ ũĩ, twahambararia na kũrwe Mwathani. Arĩa mandĩkĩtwo twamahoera favor, arĩa me mawĩra-inĩ ma biacara twamahoera kwendeka na maũndũ mothe mega. Marathime no meke wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũgũ Jesu Kristo twahoera ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thank you. Nĩ kahinda ka we wĩ hau na wĩna ngatho ũkatũhoe nawe. Nĩ ũraigua no wenda gũcokia ngatho nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ĩtĩkĩra gũka mbere. Yukai ini kahinda karĩa mena ngatho tũhiũha hiũhe
Thank you. Kanitha turugame. Tucokie ngatho hamwe naya. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho. Nĩ tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, moka mbere-inĩ ciaku gugucokeria ngatho. Ithuĩ Mwathani tũtiũĩ ũrĩa ũmekeire, no nĩ maroiga atĩ tiga nĩwe Mwathani matingĩrĩ haha. Nĩ maragucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ikĩro iria makĩrĩtie Mwathani. Nao nĩ maruta igongona rĩa gugucokeria ngatho. Nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe ũmenyo atĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho rĩkĩrĩte magongona mothe. Mwathani ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa ndungata ici ithe wa matu-inĩ. Na nĩguo nawe wĩtĩkĩra gũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega. Reke matũre marĩ ciana ciaku nawe ũtũre wĩ Ngai wao mahinda mao marĩ mothe. Marathime no meke wega gwatana arĩa metanĩtio nao. Ona makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtwarana nao ũthiĩ ũkĩmekaga maũndũ mega na ma ũtugi. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons. Maria,
Mwathani agocwo. Good. Thank you, patron BSR. Todo mothe ni muthenya wao. Is their climax and so far so good. No mothe ni maraturirikania kugerera ibuku ria Ngai. Thaburi 19 kamwarika 17. Ati uruthagia muthini ekaga atia? Nĩ Ngai anyitagira, nĩ Ngai akombithagia na nĩ akarĩhwo. Na koguo tondu mũthĩ nĩguo marenda gwĩka, nĩ maratũria na gĩtĩo, tũmateithĩrĩrie tũkorwo twĩ part yao rĩrĩa marakombera Ngai, na ithuĩ tũkombere Ngai witũ, tondũ Ngai witũ no Ngai wao, na iguo rĩrĩa magatua kũrĩhwo ona ithuĩ nĩ tũkarĩhwo. Na kahinda gaka nĩkĩo ndĩrenda gwĩta MC on behalf of our patron Elder Jane, na nĩguo oke atũtware hau mbere. Let's appreciate her as she comes. Thank you, Amuthomi. He is our MC today. Karibu, karibu. Tumpigie makofi tena. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Twerwo ria ukombithagia Ngai ndakaga. Githe tiguo? Na nikio twi haha. Uri ucio ngi mwi nake. Wirinde gukombithiria Ngai. Haya, mutiraria. Wirinde gukombithiria Ngai. Mr. Waigwa uri ucio ngi mwi nake. Akwira atia? Thank you, chairman. Wirinde gukombithiria Ngai. Gwiciria tuguthi ndagika less than 20 minutes tondu inyuothe mwirinde gukombithiria u gukombithiria Ngai na haha gutire kubocwo na twerwo wahanda nyumba-ini ya Ngai ndukaga. Twerwo kwina andu mararehire indo nyingi nyumba-ini ya Ngai na Ngai amurathime. We wi hau ni urenda kurathimwo muthenya wa umuthi ukokombithiria Ngai muthenya uriku? Muthenya uyu Ngai tu amurathime. Ni thengio muno BCR ni kundia na kunjitira ndimwitirie mbeca mwitaga BSR. Thengio ndimwe Musamaria na nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩteithagia andũ arwaru arĩa magĩte mwĩhoko arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Na we wĩ hau kanitha ĩno nĩ njũĩ ithuothe tũrĩ arathime. Githĩ tiguo? Mũndũ tarĩ mũrathime guoko igũrũ? Mũndũ tarĩ mũrathime guoko igũrũ? Mũndũ mũrathime guoko igũrũ? Wow, thank you. Na mũrĩega na njuge Musamaria ũmũthĩ ni mwahura kwaya kompe. Mwihurire iruhi. Mwihurire iruhi biũ. Na morogame mwihurire ruhi ringi. Rugama Musamaria hari uri. Mwihurire iruhi. Iyo uniform nĩ thaka. Na kwa mutiritwo nĩ thaka. Andu aingĩ nĩ amakoro. Githĩ muti uyu guo? Kanitha nĩ kaitwĩre andu aya nĩ athaka. Mere marathimwo. Na noguo mbia ikuma cienyi tondu yero imanishaga utonga. Githĩ tiguo? Naya ni atonga. Reke tumahurire ruhi rwega na muriega. Na ndirenda mundu umwe wanyu anjire thimu yanyu ya umuthi ni iriku. Uka haha tona kana Elda ni uramathomithirie kana no gwikira yero. Tiga kuuria twire thimu yanyu. Thimu ito ni Proverb 19:17 sorry. Thank you. Yugete atia? Muhurire irohe na muikare thĩ. Ngai witũ amũrathime. Rĩu nĩ ndĩrenda kuona wobici tafadhali. Reke ituke haha na niĩ ndimũĩ na ũgĩũka tondũ ndiramenyaga mwĩkĩrĩte yero mũndehere mũndũ igana rĩmwe Elder Jane nigetha hanane na inyuĩ kana mũndehere ihũa nigetha hanane na inyuĩ. Rĩu ndĩ haha gatagatĩ wanyu ndiramenyekana hana ũ na nĩ mũranjagũrire. Githĩ tiguo? Nengerwo igana nĩ wobici. No kwenda nengerwo igana nĩ wobici. Tuwe moko igũrũ kwa nĩ kwenda heo igana. Wow. Rehe igana. Ndirenda thaa ici nigetha nyongerere mbia ciakwa tondũ ndĩ mũgeni. Rehe igana. Thank you. Ndirenda heo nĩ wobici igana. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩnjĩta na inyuĩ mwĩ smart na niĩ ndĩ na ready. Githĩ tiguo? Cinecia na wĩna nyingĩ we nĩ ũngĩanyongerera. Thank you. No Elder Jane utarehete. Wandike thire Elder. Thank you. Ngai witũ amũrathime. At least gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ mũgũnda ũtarĩ na icembe. Githĩ tiguo? Na nĩ mahe icembe. God bless you. Treasurer wanyu nĩ ũrĩkũ? Ndarĩra mbeca cio. Ndakĩheo. Na ngũhopu nĩ kũigana kĩrĩa mwĩkĩrĩte.
kabura kingere nako no yero ngere nayo thengio cioka mbia cigana cioka 550 nĩ cigana Ngai witũ amũrathime na nĩgetha tũthiĩ na mbere niĩ ngũneana bahasha yakwa ona niĩ nyuma guest wa ũmũthĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ ndĩ arata ao manjĩtaga mwaka na ndinogaga nĩ gwĩka wega githĩ tiguo nĩgetha tũthiĩ na hau nangĩ na mbere treasurer ĩno nĩ bahasha ya MC nĩgetha ndigagĩtuĩke njũkirwo kwĩganithia Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Thank you our MC tondu ndutuconoraga twagwĩtana ndunogaga Ngai athi na mbere na gũkwararamiria mĩhaka nĩ atuhe 5,000 tũmũhũrĩre irohi. Tũhũrĩre MC rohe nĩ ariganĩrwo 5,550 koguo mũthenya ũcio ũngĩ makandirikana na uniform githĩ tiguo Elder Jane ndĩrenda ũtwĩre mũkĩte atĩa na mwĩbangĩte atĩa. Thank you. Bwana asifiwe. Gĩkundi gĩkorwo kĩa wobici koguo nĩ chair radio kwaria nĩgetha twĩre ũrĩa tũkĩte na nĩgetha twĩte mwathani agocwo. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tutanate mathaa nĩ tũkĩte na members mekuire ciondo ciao na meharĩirie wega na no mũkuona nĩ mokĩte koguo MC ũguo nĩguo tũkĩte. Tũmũhũrĩre rohe tondũ no wĩtwo handũ ũthiĩ wĩtio milioni na ndũĩ kĩrĩa megwĩte na getha matwambĩrĩrie rĩ Elder Jane rũgama haha ũtũhe bahasha yaku as an office tũrũmĩrĩre mũnene witũ nĩgetha Elder ikare thĩ tũtigwo na office haha na nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ nĩ mũririkanaga niĩ ndauga nĩ M-Pesa nĩ ndoraga okorwo we wĩna M-Pesa nĩ ngũrora ũgoka kanyonia message nĩgetha ũgaikia mbeca ciaku mwathani agocwo na mũnyende mũtikamene tondũ ndĩ wa Jesu nĩguo Jesu nani twĩ ndũgũ nĩma. Thank you so much Elder Jane. God bless you. Ndĩra rĩu tũhũre rũhĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩa kwĩrutĩra githĩ tiguo nĩ gĩa kwĩrutĩra ndeka ũũ mũkamenya nĩ 10 ndeka ũũ mũkamenya nĩ cigana nĩ twambĩrĩria na maga kũhũra ũkahaha my friend ndorera ũtekũhũra mwena ũyũ agakũhe 200 nawe mwena ũcio. Thank you. Nĩ twambĩrĩria 10 20 30 tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa Elder Jane gũtũhe 30. God bless you. Chiarede na kenioka tukamũhũrĩra nuthu okorwo nĩ tũgwo nĩ 10 githĩ tiguo twauga ndeko mũkamenya nĩ cigana nĩ tũhũre Ngai witũ akũrathime nĩ atũhe 5,000. God bless you. Treasurer witũ rũgama haha andaigua nĩ areka ũhiki reke tũmũhũre na tũmũkate Ngai witũ akũrathime nĩ akinyia ũrĩa meranire 5,000. God bless you. Ũkoragwo wĩ ũgĩkĩundi Vice Secretary tũkũmũhũrĩra haha magoro-inĩ tũthi magoro-inĩ tena nĩ atũhe 3,000 na 500 Ngai amũrathime. Thank you. Ezekiel ũkoragwo wĩ gĩkundi-inĩ Vice Chair na tũkĩrĩkia members ciothe marũgame haha Vice Chair nĩ tũmũkate rĩngĩ nĩ atũrathima na 5,000. God bless you. Na mũtigaikare thĩ wa ofici mũrũgame haha nĩgetha mũrore andũ anyu tafadhali apart from Elder Jane acio angĩ othe marũgame haha. Thank you. Inyuĩ mũramamenya Mary Muriuki Msamaria Board ũkoragwo wĩ gĩkundi-inĩ Secretary nĩ wega kwĩganithagia rũgama mbere wathiĩ kũ ũmũthĩ twathomithia atĩa 1917. Thank you. Angĩarigwo tũngĩamũcokio harĩa agathome rĩngĩ Proverb 19:17 nĩguo ũrĩa ũgwatagia gwatio nĩ Ngai ekaga atĩa agwataga arathimaga. Thank you. Nĩ atũhe 5,000 Ngai amũrathime. Andũ othe a mwamĩta BSR tũrũgame haha na ihenya wa mũico ahe 500 mũico wongerere mbeca ciaku 500 na nĩ ũrĩa ũtarĩ mũgeni okorwo wĩ mũgeni wũikare thĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mũgeni tondũ ndĩna ageni na ũrĩa wa mũico hau amenye nĩ aranyongerera kĩndũ ũrĩa ũtarĩ mũgeni no okorwo wĩ mũgeni wũikare thĩ no okorwo wĩ mũgeni wĩke atĩa wũikare thĩ ũkai na no nginya tũmenye ũrĩa muoka Kesia Njeri tũmũhũrĩre irohe 3,000 Ngai akũrathime. Rachel Muthoni 3,000 Ngai akũrathime. Marcel Raya 3,000 Ngai akũrathime. Catherine Karemi 3,000 Ngai akũrathime. Sarah Waithera 3,000 Ngai akũrathime. Aya nĩ mekwĩranĩte. Paris Maina Ngai akũrathime 3,000. Miji asante. Virginia 3,000 Ngai akũrathime.
Mase Dongo 1500 hari ari Ngai amurathime. Joel Kiarie Kiai ngiri ithatu Ngai amurathime. Jacqueline Kanyi ngiri ithatu Ngai akurathime. Elijah Kagai Ejidia Kagai ngiri igere Ngai akurathime. Na ne handu da notice chairman gutire gikundi kina andu aingi ta giki. Gutire gikundi kina andu aingi ta giki ta makamwike iyo. Mwirutira itharuti. Wow, you are blessed. Na mukerutira Ngai witu amurathime. John ngiri magana matandatu. God bless you. Mureithi Esther nyendaga kuona M-Pesa nie ndi mukari. Ngiri imwe God bless you na ne yathie. My friend Julia Kiambo ngiri ithatu. God bless you. Mom umebarikiwa. Eunice wa Irimo ngiri ithatu. Ngai akurathime. Jane Nyambura 1500. God bless you. Odiria Mathani Agosho nyongerera igana. Hey my friend, yetiguo. Ndure murata wakwa. God bless you. Thank you. Thank you. Sarafina 1500. God bless you. Jane Mogeri 3000. God bless you. Hannah Maige. God bless you 1500. 2500. Esther Wajirogoge. God bless you. Nakandika niaramenya na thire. God bless you. Ni wega kumenya we murata wakwa indo yoguo Ngai agwike wega. Ndamwitia mbeca na ndauma mugeni aturehera ngiri 4 na magana matandatu. Nitumuhurire irohe. Yes, no murigo ndamucokia ki ni my friend. Ni atuongerera kwa garuta ngiri 4 na magana maigana matandatu. God bless you. Mamu we murathime. Mere Njoroge ngiri 3. God bless you. Wapi uniform? Uniform haina, simama pale. Wewe sasa utahesabu. Kaa hapo tuhesabu na wewe. Uniform hana. Huyu ni mtu wa kukosa uniform. Ni wa kukosa uniform. Ni wa kukosa uniform. Ni kama hakuwa Sunday amesahau. Ama kuenda aje? Tamutetere mundu wake. Aga uniform niki? Ngiri imwe nigetha agure t-shirt. Negera ngiri imwe na ihenya nigetha tumugurire t-shirt. Dinamenya. Watuika ne kuruta rutire ndanamenya okiruta. Unyongerere igana ni undu wa kuruta no muthuri arahe ngiri imwe nigetha ugurirwo t-shirt. Thank you. Na ria wi ha mundu wake ha ndugekire t-shirt umetige tu. Wow, ni warutirwo ngiri imwe Ngai akurathime. Ni orai muthuri ucio rohi. Eni muthuri ni endete mundu wake mamura he ngiri 3 na agurirwo t-shirt ya ngiri imwe. Na hindi wengi kagubaina kinya kiratu. Koguo muthenya ucio ungi ukamenya. God bless you. Thank you. Elida ngiri imwe Ngai akurathime. Jeni wa Ngoi ngiri imwe Ngai akurathime. Mere wa Njiro ngiri 3. God bless you. Wabuigana tani iri kenyana. Na no igani one t-shirt uga we muthaka. Ndi muthaka. Roroguo ndimakuone. Ni murona uria mwega. Ndeciragia no nitakiona t-shirt na niona mom you are blessed. Ngai akurathime. Ni atuhe ngiri 2. Lady Waithaka. God bless you. Miriam Monyere ngiri 3. Ngai akurathime. Oyo warutete nyingi. Turirai mutumia oyo rohe. Ege ukahaha. Andu aria tungu mutige kumai. Bata magirugama handu no maheo MCA. Twi hamwe. Tarurugama haria. Makuone wega. Mutumia ucio ngatuhe ngiri 4 na ni mutungutani. We huria rohi ni gutunguha. Githeti muthaka. Urathimo mami. God bless you. Maito, how are you? You are good. Na ni undu wa gutheka muno ri. Kawangwale. Amen. Mutumia ucio ni ndimwendete muno. She is above 70 years. She's my mother and I love her.
abihevaga ndakairetu kanini na ndakoraga niguo ainjaga Grace Frey Ngai akuhe miaka miingi uture nyumba-ini ya Ngai ni atuhe ngiri 3 wa ndirango Ngai agwike wega. God bless you. Christine Kania ngiri 2 Ngai akurathi. Ndagitari mwathani agocwo ndagitari ici ti mbeca ciaku nyongerera 50 ndagitari alafu ndehere cinjihuru mwathani agocwo. Joani Wanjiro ukaha mamu we mugeni nituhurira mutumia uyu ruhi 1 2 3 4 ni atuhe ngiri 4 na ndarari mugeni Ngai amurathime. God bless you. Na we ni undu wa miwani ri ngucokithie uhe 200. Thank you. God bless you. Ni atuhe ngiri 1. God bless you. Mr. Gashathi Ngai aitu akuiguire tha na gwike wega ngiri 3. Ndagitari ni ndagitari togo tuthondeka haha ni atuhe ngiri 3 na 100 muhurira irohe ona ni undu wa gwathika no ucokithio ngi auge kanitha ndakanoka no ni njokagia uria unjuwe okorwo wi murata wakwa ndukorwo na bahati. Thank you. Jane Kudia ngiri 2 Ngai amurathime. Purity Wachira ngiri 1 Ngai amurathime. Mere David aya mutirahura rohe mere David yo gathuthi sorry ngiri 1 Ngai akurathime. Na tondu we mutungutani ri ciaku ni iriku iko nyuma Miriam uretetera mundu wakwa. Asanti ni arehe mbeca nyingi muhurira irohe na tondu ni mutungure ni njete njuire tani ndikumucokithia Ngai akuhe nyingi. Na Jane Alesi ni atuhe 1500 Ngai akurathime. Rahabu Angare ngiri 1 Ngai akurathime. Bethi Muthoni ngiri 1 Ngai akurathime. Virginia Jerry ngiri 3 Ngai akurathime. Lilian Wanjiro 2500 God bless you. Wewe na miwani ri witagwo atia Gladys wa maitha aragia pole pole thiruruka hau andu makuone arafu he mbaca yaku mamenya andu mena miwani ni athaka githe tiguo. Thank you. Ngiri 2 Betty Magiri ndumere wi muthaka ndi muthaka. Thank you. Muhurira irohe ni atuhe ngiri 1 na 900 ndamuhe priority tondu ena miwani Ngai witu amurathi. Ino ni size yakwa mwana kaigo gutari na thuri anene tanie ndi ndirona muthuri uigana tanie. Mam mwathani amen wana ate ndiri na uru riu we mari ngucokie njira kaundu kega ngene Ngai ni akwendete. Amen. Ni atuhe ngiri 2 etagwo Anikara Anja Ngai tu akurathime mam na andu matunguhe tanie. Thank you Ngai. Tia man mwathani agocwo ni atuhe ngiri 3 Ngai tu agwike wega. God bless you. Sitole ni atuhe 300 Ngai tu akurathime na gwaku gutikanage ni undu wa kurutira kuona ndora matari kindu muhurira irohero wa mwanya mutumia to uyu ndanaconoka ni kwara laini haha na kiria kinini enakio na no korwo Ngai niwe kurathima gukira ari angi ni moyo uguo Ngai amurathima na ndakana mwagire ni atuhe 300 na marehe na andika amwe matirandika na we ni andika ni kwitike hari ari Ngai amurathime na muongerere mbeca nyingi. God bless you mami. Thank you. Lord Ngai tu akurathime. Lord oka haha mbona hauna uniform ya chini? Nakupenda. Unanipenda? Ni ahota ni kunyenda ndirerwo kuma rucini ndimwende koguo yo ya Roda ni ahota ngoro yakwa. Ngai tu akurathime Roda ngiri 3. God bless you. Mam Ngai agwike wega ngiri 2 Doreen. My daughter God bless you so much. Oka mwire tuta uyu na mamutige makoro tha ingi mukoragwo na makoro kinya makaitaga kega taki mwire tuta uyu aturahera mbeca nyingi Ngai ni mwega. I think she is the youngest na ni aturehera ngiri 4 Ngai witu amurathime. Thina mbere kumuhurira rohe ni wega ku appreciate yanga ciana citu o uria irathie kenyone wega. PCS Ocean Church fia Equity Bank. Thank you. Ni atuhe ngiri 1. God bless you. Thank you. James Mwaura mwathani agocwo rugama haria nyongerera 100 tu just a 50 bob ondo kongerere nyingi. Mamu is smart na ni hindu waingira nyamu ino ituko umeingia leo. Si ameingia leo? Umeingia sahi? Anasema si leo. Hebu geuka hivi
Esimati. Ona he bata wa yero. Gotire Ngai amurathime mamu witũ. Susan Waithera nĩ atũhe 2,000 na ndĩke na thirĩ wa 1,000 koguo wobici mũmenye nĩguo. Thank you. Le mbeca. Nĩatuongerera 1,000 nĩatũgerera 100 egũtũhete 2,000 na nĩuma na mbeca ingĩ mũhuko negũkĩte nacio cia mũthenya wa ũmũthĩ atũhe 200 na 100. Ngai witũ akũrathime Mwaũra. God bless you. Ũyũ nake nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata mwega. Geithia andũ. Ngai nĩ mwega. Rathimwo inyuothe. Nĩ mũthuri mwega na nĩ mũrata wakwa. Etagwo Itha Steve. Ngai witũ akũrathime Dadi nĩ ũndũ wa wega wake. Nĩ atũrehera 5,000. Ngai witũ amũrathime. God bless you. Mwathani agocwo. Njatagwo Mine Nyambura. Mine Nyambura, Ngai witũ agwĩke wega. Nĩ ũrĩa Mine Nyambura rũhĩ. Nĩ tũmũ appreciate wega. Ndĩmũrire andũ arĩa atungu nĩ marĩ indo. Nĩ atũrehera 500. Ngai witũ amũrathime na rũciũ ikaingĩha. Githĩ tiguo? God bless you. Mam, Ngai witũ akũrathime. Esther. Mũnjĩtigĩrire. Esther nĩ matwĩkĩria 2,000. Nena 1,000 haha, koguo nĩ atũhe 3,000. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Ndagaga gwĩka wega. My friend, how are you? You are good. Bwana asifiwe. Mutike mũgeithũke, nĩkĩ mwĩna ũiru ũũ? Matirenda ngeithi. Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Mũhũrĩre irohe ona itaugĩte ciake nĩ cigana. Tigaga ikũrora agenda. Mũrarora mũkona ũyũ nĩ mũthuri. Na atumia nĩ mũrahũrĩra nĩkĩ kaĩ kwĩna kaũndũ. Mwathani agocwo. Wenda ũigananio Immaculate Chege. Ici ti nyandĩke eko. Immaculate Chege. Chege gũkũ. Mr. Chege ako hapa daktari. Ici mbeca ti nyandĩke nĩ cigana. Ciatuĩka nĩ nyingĩ. Koguo wabici nĩ mũgũbuatĩrĩria Immaculate Chege nĩguo. God bless her. Thank you mũno. Ngai witũ akũrathime Joyfrey nĩ gũtũhe 1,000. God bless you. Nĩ etetera auga nĩ hĩndĩ aingĩra ndakabainĩ wa uniform na tondũ nĩ kwĩyendera yendera rĩ tũmũhũrĩre irohĩ ambore cia uniform. Ũyũ nĩ akwĩrutĩire kabisa 600 nĩ arehe nĩgetha akĩrĩa uniform. Ngai witũ akũrathime mama na nĩ hĩndĩ waingĩra. Koguo mũhũrĩre irohĩ wega. Kana ndĩmũtware Sunday school. Ndĩmũtware Sunday school. Ũrĩa mũkũregania ngathiĩ nake. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ atũrehera Ngai. Hau gwĩbangĩte. Kai mũtiuge mũyoto ũkarũgama haha. Rũgama haha ciarĩ ndĩra tene. Tamaka dauma oke aingĩrĩra o haha na arehe mbeca iria andũ othe metio. Oiganithie tu wĩgeithire andũ. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kaba gũtungata Ngai. Ciro ũkawongerere mamu kĩndũ. Ici ndikuoya nyita haha. Ciro akuongerere. Thank you. Mũndũ waku gũkũ. Ũrĩa njĩraga ndarĩ na tai. Ũmũthĩ ndiramũria tai. Mwĩre oke kuongerere 200 eko. Gĩthĩnji Mr. Gĩthĩnji. Tafadhali. Na nĩ ũkũingĩra kĩama gĩkĩ ũmũthĩ Dadi. Ũmũthĩ wĩna tai ndũrĩ no ndireũria tai. Thank you. Tũhũrĩre family ĩyo rũhĩ. Nĩ tũhũrĩre family ĩyo rũhĩ. Oi thank you. Wendo ta ũcio nĩ wa magegania. Wendo ta ũcio mwawonire ũmũthĩ ndiragwĩtia tai baba witũ na wĩ mũthaka. Ongerera nengera mũndũ waku. Wow, ndũkĩmoka. Oka. Thiĩ mũgeithie wega. Geithia mũndũ waku wega. Wow, tũhũra rũhĩ. Mugaga andũ makũra matiendanaga. Nĩ muona ũndũ mũthakara. Haiya, nĩ muona ũndũ gũthakara. Mũtige ũiru. Na ndikoine tondũ tũkĩgongona-inĩ he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ mũraigua. Mũkaigua. Kaĩtwe. Mwathani agocwo. Niĩ ndinera mũndũ aine. Chairman. Niĩ gĩathĩ ũkĩheana nĩ ũkahe. Niĩ he mũndũ ndera-inĩ. He mũndũ ndera-inĩ. Koguo gĩathĩ gĩgĩkinya. Chairman na elders. Mũndũ kanyanjokeria raini-inĩ nĩ ndahera on their behalf. Mwathani agocwo. Thengio. Ũiru tũtigane naguo kanitha-inĩ twendane nĩguo. Dadi witũ nĩ atuongerera hingũra mbeca cia Dadi. Na mamu nĩ atuongerera nĩ atũhe 3,000 na ndauma mũgeni na ndauma wa gĩkundi. Nĩ atũhe 3,000. Tũhũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ. Nĩ atũhe 500. Tũhũre irĩngĩ. Na tũtige kũigua kĩ. Na wona andũ erĩ maikarĩte
mahana ta marĩ andũ amwe maratwarana tigaga ũiru tarĩa me harĩa ndeta na moke marĩ erĩ ũkai inyuĩ mũrĩ inyuĩ this two couple this one couple ũkai na mũndehere kĩndũ kĩega na mũkũingĩra gĩkundi gĩkĩ kĩa hinya ũkai maingĩra kĩa hinya kana matige kũingĩra maingĩra kana matige thank you ĩno couple ndĩmayandimayaga mũno matũraga hamwe nĩtũmahũrĩre rũhĩ thank you thank you thank you couple ta icio couple ta ĩyo thaka ũguo mamwĩna mũiru Ngai nĩ mwega ta makamũrĩega ndaigua ndamwendanio ũguo na rĩu inyuĩ mũrĩ a gĩkundi gĩkĩ kuma ũmũthĩ ciarĩ ndĩkũ thank you ũkomageithie na mekũingĩra marĩ o erĩ tondũ maikaraga hamwe mendanaga marĩ o erĩ I always admire you people njikaraga harĩa thutha gĩtĩ gĩa thutha no nĩ ndĩmũandimayaga mwĩ mbere githĩ ti wega tageithia mũndũ waku hingai maitho geithia mũndũ waku hingai maitho thank you rehaikĩra mwandehera hingũra wega nyone we nyongerera kanyamu rũgama hau ikarai hau mwĩkĩre na mũnyonie mahũrĩre ikarũhĩ kega nĩ maitĩrĩrie mbura njega ya irathimo na nĩ mwĩtĩkĩra kũingĩra atinde mamu mwathani agocwo Faith nĩ atũhera tũhũrĩrai Faith rũhĩ wega ongererai irũ ingĩ thengio Ngai witũ akũrathime aya ndũrĩ ũratũhe mbia wow mumenye ndamucu Jeni ndagũthurĩra andũ a bata ndakwĩra mũtumia ũyũ atwĩkĩrĩra 2,000 thaa ici tamũhũrĩrai rũhĩ na no hĩndĩ erwo na ndauma wa gĩkundi gĩkĩ mũhũrĩrai rũhĩ rĩngĩ mamu ndũkanage na Ngai witũ akwĩke wega na ndũkanamene mũthuri waku nĩguo nĩ aingĩ mendaga gũikarania ta niĩ na ndionaga koguo wĩki ũguo enda mũndũ waku na ngoro yothe mwathani agocwo twĩ hamwe nĩ tũthiĩte wega thank you rĩu tũthiĩte kũrĩ ageni na ageni arĩa ngwĩta mũke na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa tũkwambĩrĩria na ageni 10 Cecilia wa Werũ na waikara ngagwĩtia
nduri murata wakwa Nĩ mũrata wakwa. thank you niĩ ndiraga na arata nĩma nĩ atũhe mbia nengera ũyũ agũtarĩre mbeca ciaku nĩ atũhe 1300 na ici ahe ndĩmuongerere nĩ anengera no nĩ niĩ ngũmuongere 14 ahe igana atĩ ndĩmũcokerie stage no nani ndamuongerera oya horera irohe nĩ kũmuongerera igana horera ndakaraja nĩ gũtũhe 500. God bless you, God bless you, God bless you. Tuna Elder Gladys mbeca nyingĩ Ngai amũrathime. Tuna Elder Ruth ngiri ĩmwe Ngai amũrathime. Elder Joe mbeca nyingĩ Ngai amũrathime. Elder Grace na Ngai amũrathime harĩa arĩ ngiri 2. Okay, Grace Degwa, sorry, I'm sorry. Grace Degwa ngiri 2. Tumahũrĩra roho icio matarĩ hao. Nĩ mũyũ nĩ my father. Baba itũ Mwathani agocwo. Nĩ moĩ nĩ baba itũ. Kamera baba itũ coke ũgekĩra. Annie ni my daughter. Yeah. Mere the daughter yake na niĩ tũrutaga wĩra wake wĩra na tũtũrĩte tũrĩ arata. Githĩ tiguo? Koguo rĩu kĩrĩa wĩna kĩo hau rĩtongerera kaira njoete. Thengiũ. Elder Francis Mwathani agocwo. Yesu anenehe. Wĩ mwega. Ngai witũ akũrathime. Na nĩ ũndũ wa gũtuĩka smart ũkohũrĩrwo rũhĩ. Dani atohe 200. God bless you, God bless you. Daddy? Atohe nyingĩ na nyongerera na nĩ ũndũ nĩ baba matitengũragwo githĩ tiguo tũmahũrĩre irohe na ronge Ngai witũ akũrathime. Elder Moses Mwathani agocwo. Nĩongererwo baba nĩ wongererwo. Nĩongererwo ciringi 100 Elder Njũgũna Ngai witũ akũrathime. Mwathani agocwo. Ina irimwe gũkũ. Mwathani agocwo nĩtũhũrĩre Elder Moses irohe na mũtumia wake harĩa arĩ nĩ agei eki atĩa ageithĩke. Elder Kim chairman nĩ wakũrigia nĩkĩ chairman Elder Kim twakũrathime mbeca nyingĩ tũhũrĩre Elder Kim rohe mũtumia wa Elder Kim ũka ũndehera igana rĩmwe tu sukuma mũndũ waku na igana rĩmwe tu rĩu ganinĩtie mbeca nyingĩ we ukahaha nyina boy kahaha nĩgetha nĩyo nĩ chairman nĩ elder wakwa wa district na nĩyo nĩ mũrata wakwa koguo rĩu oka ta mũrata na elder githĩ tiguo tathoma. Praise God. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa kwenda mũtumia mũthuri waku na ũkamuongera nyina boy ũkahageithia mũndũ waku ũyũ nĩwe mama kanisa mũgeithie wega. Anĩrũ wako geitha nitakwĩrĩte rehe 5. Rehe 5. Chairman nĩ atũhe mbeca nyingĩ tũmũhũrĩre rohe na ronge eterera mũndũ waku ũke aga 5 nĩwe ũramũhe. Aga 5 nĩwe ũreka atĩa nĩwe ũramũhe. Thank you. Nĩ ndĩmwetereire tũkĩrĩkia na ũcio reke tuone twĩna mũgeni ũmwe kũriganĩire kagendo harĩa arĩ. Kagendo na ndigwĩciria he mũndũ toĩ kagendo haha na kũriganĩra gwake na kuma na sababu ndĩramenya tũkuĩirwo nyingĩ Mwathani na ũtheri waku mwega nyinithia irwĩmbo rũu Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ndakuona kũraya ndaina rwĩmbo rũu tondũ mũndũ wonaga kũraya nyone kũraya take githĩ tiguo o mũtumia nĩ mũrathime geithia rĩngĩ nyite upako thengio nonekana nani nĩguona kĩ kũraya thengio mũno nyina mbũi nĩwe ũnjetereire haha ĩkĩranga no nginya tũthondeke kanitha twĩrwo atĩrĩrĩ rutaga kĩrĩa gĩ nakĩo nyũmba-inĩ ya Ngai tiga na ũthiĩ na mbere nĩguo na twĩrwo gũkombera Ngai ndũkaga ona rĩ na mũndũ wothe waruta the course of the next week ũgũkorwo wĩ mũtongu nĩ moĩ ũguo
gukombera Ngai gutiaga na mbica Ngai icokaga na interest nyingĩ ugaciona. Mwathani Ngai anenehe. Mutumia one muthaka nĩ mwega. Tathiĩ harĩa ũke nĩgetha hĩndĩ ndũmĩirwo mbeca. Thiĩ harĩa. Nĩ mũramuona? Kagendo ta ũcio. Coka. Nĩkĩ we? Rwĩganithie thaa ici mũndũ wakwa. Nĩ ũthiaga ũtukũ tukaria nayo mothe ngaigua ningĩ anga wĩkũ. Ndimenyaga kinya kũ no ndatap that blessing. Ĩtiguo. Hũrĩrai mũtumia ũyũ rũhĩ akĩrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na tondũ nĩ mũrathime na ndagagũtuĩka mũgeni ikundi ciothe Ngai twatũre ndakanakwagithie nĩguo. Na niĩ ngũrĩa gũkũhe kanyamũ gaka wĩre andũ ũrĩa ũrenda kũmera na ũrehe mbeca itaratarĩka nĩ niĩ ngũtara ũmũthĩ. Twĩ hamwe? Thank you. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo nĩ ciathiĩ. Mũndũ wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ nĩkĩ? Neke ebu horera icia maniro he. Thimeni na mboinĩ rahangi na nangadiuma kĩndũma. No nĩ ũndũ wa wendo. Wendo ũrĩa menaguo. Wendo ũrĩa menaguo nao no nginya angĩamũhithĩrĩra. Githĩ tiguo? Tũmainĩrai mũraigua. Acia githĩ matiendanĩte na mũtũria wendo ũcio nĩ ndĩmwendete thĩinĩ wa Ngai. God bless you. God bless you. God bless you. Oka haha tondũ wĩ mũthaka na wĩna njuĩrĩ itarĩ ni ndinda njuĩrĩ geithia andũ. Wĩnyitĩre. Mwathani agocwo. Amen. Ramarĩtwo nĩ Kagendo na ndĩ mũhonoku. Na ngenda Mwathani ũndũ wa kũnyenda na kũmenyerera. Ndĩmwĩte mũgeni na ndĩna kĩndũ kĩnini mũno haha. Koguo arata akwa nginya TikTok nginya Facebook o mũndũ oke na kĩrĩa nakĩo mũni support ũmũthĩ. Ũrata wĩke atĩa? Ũrata thimwo. Wĩra kwa ũrata wĩke atĩa? Mũrata wakwa mũthemba ũũ arata nĩ aingĩ matarĩ umithio. Kĩrĩa nyonete no Ngai nĩ marata. Kiugo ũguo mũrata wothe waka wendo arũgame. Gĩthimi kĩa ũrata. Aya taurata. Taurata. Kama ndũrĩ mũrata agũkanire. No nginya menye woka atĩa. Aya taurata. Kamoinĩra irwĩmbo rũu tondũ nĩ arata aingĩ. Taurata no nginya arata yũthimwo. No acio rũgama ihara-inĩ tuone arata ake ndũgathiĩ Mrs. Wachira nĩgetha one arĩa matanoka. Wewe rũgamai nĩ ndekũmũririkana na mũrĩ arata. Mr. Waigua ndũrĩ mũrata. Niĩ nĩ njũĩ wĩ mũrata. Mr. Theuri ndũrĩ mũrata. Ciro ndũrĩ mũrata. Taurata tũthiĩ na rwĩmbo rũu na mbere. Taurata ndeithia rwĩmbo rũu rĩngĩ. Wakwa mũthemba ũũ torai arata anyu kana no moke ũguo. Eni marĩa nyonete moko-inĩ marata kwa matũmĩte ũkai inyuothe mũtuĩke arata. Taurata aya ũcio taurata no nginya menye woka atĩa. No marora wega ũthiũ. Aya nĩguo ũcio taurata no nginya ũrata ũyũ thimwo. Ũrĩa watigwo hau na ti mũrata wa Kagendo. Niĩ ndeohithe na Kagendo. Kagendo gũkuongerera 50. Ndakiona wĩna arata aingĩ mũndũ wakwa. Acio arata mekuo githĩ tiguo? Wĩna arata aingĩ mũno na nĩ wethimĩra andũ aku. Wĩ hau wĩyũria atĩrĩrĩ. Ingĩgwĩta haha wĩte arata aku no mokĩre. Twĩkei ũguo. Ĩkai ũguo. Uga Mwathani. He arata bata. Na ingĩ ta Kagendo. In Jesus name. Amen. Rĩu aheo mbeca nyingĩ. Ndĩrenda treasure oe mbeca ici atare nĩgetha tũthiĩ na mbere. Treasure athiĩ nĩtũrĩkie. Tũkĩrĩkia haha akĩrĩkia athuri othe na atumia othe meharĩrie. Ruce Wachira nĩ atũhe 3,000. Thank you. Wow, reke tũhũrĩre Kagendo rũhĩ. Tũkũhũra igũrũ. Nĩtũhũra rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana. Nĩ atũhe 20,000 na iria ingĩ igũterwo haha nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai witũ akũrathima ndũkanage. Na nĩ wega nĩ kũgĩa arata. Athuri othe tafadhali. Kairĩ ici itarĩtwo. Athuri othe nĩ twarĩra-inĩ haha. Ũkai tafadhali tũhande nyũmba-inĩ ya Ngai na ndũkahe kĩrĩa wĩ nakĩo ũkawũikĩtie. Athuri othe ũkawũikĩtie. Wewe ũkora wĩ mũthuri Peterson ambĩrĩria.
ikia kiria wina kio turikie. Thank you, thank you. Ikia kiria wina kio muthuri wothe. Athuri maheagwo ake. Maheagwo gitio. God bless you, God bless you. Haria muthuri ari ni okia kiheagwo gitio giake. Nawe ni tumuhete gitio. God bless you. Peterson Ngai twagwikia wega. Athuri. Turathie turikitie. Thank you Njoroge. Thank you athuri aitu. Thank you murathimwo ni Ngai ni tumwendete. Kiria Ngai akuhete ndukanaga kuta nyumba-ini ya Ngai. Twerwo gukombithia Ngai ndukaga. Ona muthenya ona omwe. Ngai amurathime. God bless you. Atumia othe mafuate tafadhali. Atumia othe ukaimwa mukire kirathimo ya gikundi giki githaka. Atumia othe okondo gukite tafadhali ukawikie kindu haha. Na ndirarora mbeca ciaku ugoka wikie tutairie cakagendo itarwo nigetha tumwene cigana. Atumia othe haria mari ukai muikiriria kira mundu enakio nigetha nyumba ya Ngai ithi na mbere na gukura. Thank you Mama Joy. God bless you. Ngai akurathime. Thank you. Mautagia ngoro ya Ngai. Murathimwo ni Ngai. God bless you so much. God bless you. Mundu mukuru muthiria. Ucio niwe jetagirira. God bless you. Ati mundu wothe enanie. Kanagia murathime. Ngai amurathime na gutikanage. Atumia muri akana. God bless you. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe na mutikanage. Ngai twamurathime. Mutikanage. God bless you. Ciana cia ndigwa niwe uciroraga. Amen. Atumia ndigwa ni manoinagia. Amen. Nigetha turikie ni muongerera kagendo mbeca na wendo munene muno. Murata wothe wi hau ikoguo ko iguru ra wahe kagendo kindu. Uria wahe kagendo kindu ti uro ta muna muhe. Ti ura wakuga ni murata na no murata. Twiraga maita gwa rata una sori ni gutamuka ritwa riri kigongona-ini. Murata ki? Kendige kuga. Tondu nyumba-ini ya Ngai metagwo arata thege. Niguo metagwo guku nje tugithie ku MC niguo tumegata atia. No nyumba-ini ya Ngai no gutamuka ndatamuka. Ni mwego ko iguru tumahurire ruhi. Please ici mbeca ni cianyu. Muongerera na wendo munene. Ni tumahurire ruhi. Na rungi. Na marathimwo na matikanage ni mahe kagendo 10,000 na 400. Hura iruhi ringi. Na ringi. God bless you so much. Na Ngai amweke wega. Na ni pora ni kumuiga ni ndahoya orekeri. Ngai witu amurathime. Back to the office. God bless you Elder Jane. God bless you so much. God. Bwana asifiwe. Wabici mwike na ihenya muthoni tiga guthie Elder Karajo kahaha. Ni thank you ni tondu wa wira mwega mwaruta. Thank you ni tondu wa weheani wanyu. Ni tugucokia ngatho kuri inyuothe ta BSR na itukugia na ngatho cia mwanya. Ningwenda gucokeria ngatho Elder Karaja in a very special way tondu hindi ndoire gikundi giki kia BSR ndari mucii the bedridden na nitwagiaga na AGM na no nginya gikundi kingiathire na mbere na Elder Karaja ni anugamirire muno gikundi-ini giki na nitukwenda gukwira thank you very much. Mwathani agocwo. Nitukwenda gucokeria MC witu ngatho ni tondu wa guturutira wira mwega. Ndari hindi atuconoraga ona hindi ria twamwira athia kanywe cai atwiraga icio ciakwa nie ciugucoka wira-ini wa Ngai. She is a very special girl. The Lord bless you. Mwathani amurathime. Over to the leader. Thank you. Sorry for that. Turugame ikanitha. Deacons. Ngai murathimi. Deacons. Wirathimagĩrwo nĩ ũkwenda
Agotiri ungekuria kiuria watu wakorathima ungearorokia gotiri ungekuria kiuria Ngai morathimi Ngai morege Ngai wako Thank you, bless him. Thank you kwa ajili ya wakati. Cokia ngatho. Mwathani ndunogagio nĩ gũcokerio ngatho na ithuĩ to twĩ ciana ciaku. Na nĩkĩo Mwathani tũrathiĩ na mbere na gũgũtĩĩa na kuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega tondũ ũtũheire kahinda ga gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku na igua tũkũgoca na gũtũcokeria ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ wega ithe wa matu-inĩ tondũ gatagatĩ ka marĩa ũtwĩkĩire nĩ ũtũhete icunjĩ cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Na ikĩo tũragũcokeria ngatho nacio icunjĩ ici tũgaciambararia na kũrĩ we nĩguo ciĩtĩkĩre ũcitherie na igĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani cigocithio rĩtwa rĩaku tu wĩ wiki. Na ithuĩ twaruta Mwathani twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ Mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Twahoya mau mothe tũkĩmenya nĩ wamaigua na nĩ ũkũmahingia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo kanitha itagwo Rachel Muthoni ndi muhonoku Kristo ni Mwathani. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma Isaia 41 kwanjia 8 nginya 14. Aikorwo nĩ muonete nĩ ngũthoma. No rĩrĩ, we Israeli ndungata yakwa, o we Jakubu ũrĩa andũ ndathurire, warora rũciaro rwa Ibrahimu mũrata wakwa, o we ũrĩa ndanyitire ngĩkũruta ume ituri-inĩ cia thĩ, o nawe ngĩgwĩta ume kũrĩa itũrĩire, ngĩkwĩra atĩrĩ, we nĩwe ndungata yakwa, nĩngũthurĩte na nĩngũtĩĩte. Atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩngũkuongerera hinya waku. Ti-itherũ nĩ ndĩgũteithagia, na ti-itherũ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. 11. Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa moirũgĩtwo magagũkĩrĩra-rĩ, nĩ magaconoka, ona maconorithio, ona arĩa magianaga nawe magatuĩka o ta kĩndũ hatarĩ, na nĩ makora biũ. Atĩrĩrĩ, acio magianaga nawe nĩ ũkamacaragia na ndũmone, na arĩa mahũranaga mbara nawe matuĩke o ta kĩndũ hatarĩ, oro kĩndũ gĩtarĩ kĩene. 13. Nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩngakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo, ngĩkwĩraga atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, amu nĩngũgũteithia. 14 na mũico, we Jakubu, kagunyũ gaka, tiga gwĩtigĩra, ona inyuĩ gakundi gaka ka andũ a Isiraeli, menyai mwĩtigĩre, amu niĩ nĩ niĩ ngũgũteithia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na rĩrĩ, mũgũkũũri-rĩ, nĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Ngai arathime kiugo gĩake na kiugo nĩ gĩkwenderea. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Sara Waithĩra wa Kĩrũkũ, nĩ ngũmũthomera ithomo rĩa kerĩ kuma Akorintho wa kerĩ 12 mũhari wa 9 na wa 10. Akorintho wa kerĩ 12 mũhari wa 9 na wa 10. Nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, wega
wega wakwa niguo ukuiganite nigukorwo uhoti wakwa uiganagira haria hari uhinyaru tondu ucio ri ndire hingo itarirahaga ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu wamo ngenete muno nigetha uhoti wa Kristo uikarage nanie muhari wa 10 na niguo wa mwisho hakiri uguo ri riria ngwaga hinya na riria ngururukwo na riria nyamarikite na riria ngunyarirwo ona riria nguturio ni undu wa Kristo nirio njiguaga o wega tondu ri hindi ria hinyarite niyo ngoragwo ndina uhoti. Ngai amurathime. Mwathani nĩ tũkwenda gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma mathaa maya Mwathani. Ndungata ciaku cigĩikara thĩ na niĩ ngĩtigwo ngĩrũgamĩte nĩgetha njarie kiugo gĩaku. Ndahoya kũnyiha na nĩgetha ũhũthĩre na nĩgetha ũrute ndeto ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa na nĩgetha tũkinyĩre tũrĩ ithuothe Mwathani. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩkumagio na rĩgocagwo. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Karai thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wewe na guoko ya igũrũ uge Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen, amen. Ũyũ nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya mũthaka. Nĩ thaa 7 rĩrĩa tũhũtaga. Arĩa ndarĩ cukuru subjects nyingĩ nĩ ndagũire no nĩ ndahĩtũkire mwega mũno ĩtagwo literature. Kogo nĩ njũĩ gũsummarize maũndũ kogo gũsummarize na nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tũrakĩrĩ wiki-inĩ njega ya hĩndĩ ya mashujaa na nĩ ndĩragĩire na ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa shujaa 5 mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na njuge mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na nĩ anjĩkĩte wega. Shujaa wakwa wa mbere nĩ Mwathani Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Shujaa wakwa wa kerĩ nĩ baba mũnjiari ũrĩa wathomithirie agĩtũma amenya Gĩkũyũ na amenya Gĩthũngũ na amenya Gĩthweri. Mwathani aragocwo. Shujaa wa gatatũ nĩ mami ũrĩa wandutire gwĩthamba agĩtũma ndĩhumbage gakuo gatarĩ na ndoro na makĩria ma mothe akĩmenyithania na Kristo. Na rĩu nake Jesu ũyũ agĩtuĩka mũrata wakwa personal. Mwathani aragocwo. Ĩto no introduce harĩ mũndũ no choose kwaga kũmwenda githĩ tiguo Sara. No introduce wajĩrwo meet Mr. Maina na ndĩmũgeithie na tũtigane na ũhoro ũcio ũthirire hau. No introduce harĩ Maina nyende kũmũkinyĩra rũciũ na kũmenya wega atuĩke a personal friend.
This is what my mother did. She introduced me to Christ na akiagituika my personal savior. Mwathani agoshwo. Shujaa wako wakana ni mwarimu wa church school. Dirago waka ngarware mukoroine uria wadutire kumenya Jesu na kumwenda makiria. Na nikio nginya mothe njugaga Jesu ni mwathani na muhonokia. Mwathani agoshwo. Shujaa wa gatano ni Mwangi wa Jane. O kuria ria mukira ingeithi ciake. Oya igwa ko mamukira ngeithi ciake. Ucio nake ni shujaa wa gatano uria watumire ngetwo mami. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ningenete ni mwathani na ngacokia ngatho ni tondu watongoria wa kigongona giki. Ona hindi ria chairman arahoreire thimu aranjira elder, ndikwenda ku assume ate ni uwe ni uroka uria huragira hunjia ri angi. Ningukwira karibu sana no goka tene tunyuanire gikombo gia cai ukimenyaga sociani wega. Thank you very much. I bless the Lord. Ni wega ni tondu wa gikundi kia Musamaria twetaga gikundi kiria kirogamaga na mathina ma ashirika. We are a social group. That is why we have the responsibility ya kumenya mundu wothe, kumenya mathina maitu na nigetha tukamarehe mbere na Ngai agaturathima. Na riu tone mwakobithia Ngai. This is very prophetic. Tondu ni mwakobithia Ngai. Tondu ni mwakobithia Ngai. Tondu mwakobithia Ngai. Tondu ni mwakobithia Ngai. Ona inyu igoro tondu mwakobithia Ngai. Arotungana ibataro riaku we mwene thiini wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo. Twathomera ibuku ria Ngai from Isaiah. Na hindi no ni hindi ria Israel mare bara-ine na magicoka makigwa bari andu ahinyerereku. No nake Isaiah akihuthirwo ni mwathani akimera meyumirerie na matiga gukua ngoro. Turi Musamaria tuoka kumwira atiriri andu akwa, tiga gukua ngoro. Don't lose hope. Mwathani agoshwo. Tawera ndigukua ngoro. Kure matareira ndigukua ngoro. Mwathani arogoshwo. Andu aya ni maigwete mari ahinyerereku. Andu aya ni maigwete ta makorwo ni kiregerero. Andu aya ni maigwete ta matiganeirwo ni Ngai. No mwathani akimaririkania atiriri ndimarutite kona gwa kona ngamucokaniriria ngoka kumwira tiga gwitigira ngukunyitana guoko gwaku gwakwa kwa urio ningukwambararia na ninguguteithia. Hallelujah. Ogwo niguo toka kwirwo ni Ngai muthenya wa umuthi tutiga gwitigira imakanio ciothe ciathe ni tondu ni aroka gututeithia. Mwathani arogocwo. Ithoma ria keri riu atiriri nake Paulo ni ari na muigua uria wamuthinagia ona agitungata na maita matatu akihoya Ngai akimwira mwehererie muigua ucio. No nake akimwira atiriri wega wakwa ni ukuiganite. Hallelujah. My grace is sufficient for you. We are at a time in our country. Petro erogererwe kotoma nginya indo ingi ciongererwo. Na riu noko nuguna turanuguna tukiugaga thirikari ya Ruto riu toru ni guthuku ti yaku riu ni ya Ruto. Ndoka gukwira muthenya wa umuthi twetikire uria kuhana ni tondu Ngai ni aiguite ni agutunyita na guoko gwake kwa urio na kwa ucamba tutigukua ngoro. Hallelujah. Netugweterera mwathani morito-ini maria turagerera ta bururi na no agoka gutuhonokia. Mwathani arogocwo. Hindi mwaciari makirera ciana na ni kaundu ndirariria hindi ingi na ningucokera mari na twana tunita turia tukaga haha mbere kuhoerwo ni raha starehe. Andu acio matimakaga. By the way, thina wao ni mathaa ma kuria ma kunyua hari mwana na magukoma. Reke magimare. Twana tuitu twangiurita rogamai. Reke maigana rika riri. Ni mwana twana tu uguo twarogama. Tu tutatu ikarai thi mwarogamira ciana citu iria ngima. Makinya hau muciari akoragwo na ihoru ria kurigwo meko. Waiguaga thimo karigwo ni ngucokia njugi atia. Waiguaga thimo yahorwo karigwo kayathire ku. Ndoka gukwira muciari tiga gukua ngoro ni tondu Ngai ni aiguite kirero giaku na ni agoka gukuhonokeria ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Miciara haragana o muthenya ro muthenya. Co-parenting has become a thing of the day. Ciana citu irahika ikihikokaga. Ciana citu irahikania igetiganaga. Na riu magia ciana makera ni ihinda ria go-cooperate.
eno gwenda kuria kiuria kiu Wandirango no menya nikuga atia no menya nikuga atia ogwa ndoga no menya nikuga atia fine aga gucokia kumenya nikuga atia tondu riri mahinda-ine maito nake na wa mangana ari angiri there was no cooperating twareraga turi hamwe githa tiguo nikiaroria ria gatatu ati tikuigua atanaigua nigwiciria ni ndu iyo yerwo no riu tukinyite mahinda kurohikanio gugatiganwo no gukeranwo ciana ne tukorera turi hamwe aciari ni hinda ria kurugama ria kwera Ngai tutharere ciana citu cikarie ihiko citu na nigetha matuike akurathimwo ona ithuĩ twaikaraga kuo ti uria gwikwega ona mararugamio haha na ni athaka ona inyu mutakurugametio na mwena mĩciĩ na muri athaka tikuga tuikarete kuo no ni kwega muno tuikarete kuo twetereire Ngai agokaga tuthondekera maundu agokaga turugamiria ihuokanio agokaga tuomereria ni tondu maandiko make matharu maratwira ri tunyitega na guoko gwake kwa urio kwa ucamba na tutikuhoteka mwathani arogocwo riu thina kirerere hindi ria waikara handu weterera mwathani wagieka wacoka uga kiuraruga nake mwathani hindi ria gokaga gukurathima akaga gukora haria ukwagio ni gukorwo ri ni uthire irathimo cigacoka wapendwa BSR omothe twoka kuga atiriri ati ni tukumereria ona kwarituha mwathani arogocwo ni tukumereria undu-ini uria turagerera biashara ni manendito tiga guthangania omereria ikara hau Margaret ikara hau oyo ungi Ngai witu ni waguka na ni aguthakaria muturire waku mwathani arogocwo tungithie nduka-ini kugura indo kugura mugate kana iria ona kindu kiria kingi giothe ni turoraga expiry date ndokauga iria riri ndi kugura riri ingi tondu thuku ni 3 na ngwendaga iria ria wiki 2 kana ngwendaga kindu gihikiri kia mweri mugima ugatigana nakio ukoya kiria gigwikaikara ndoka gutangatha muthenya wa umuthi ati mathina makwa mari na expiry date mwathani arogocwo na expiry date ya mathina maku na mathina makwa ni muthenya wa umuthi tutingenyitira Ngai itemi acoke atutigie uria tugukite mwathani arogocwo nenguga ona nengucokera ringi ciana kuri family aciarire kundu mari family 5 magicera muci umwe na hindi ria macerire itura riu ciana ciao ni ciagithire nja guthaka na magikiuma na toy ciao na hindi ria marenja kana kama ni gathukirie toy yako o magithaka gagikihanyuka mucie nyumba kuri ithe gakimwira dadi toy yakwa ni yathuka thondekera na agemutigera na hindi ria nake ithe atigeirwo toy athire na mbere na kwaria na Mr. Theuri na Mr. Waigwa na Mwangi wa Jeni ndare na ihenya no toy ari nayo kana riria gathire njaga gaikaikara gagicoka ringi gakimuria dadi nduri urathondekera baby boy thie nja ningugwita ninguguthondekera gagithie na gagicoka ria kere na ria gatatu na toy ndiari thondeke koire toy itari thondeke gakira dadi I hate you na gakiuma nja no gagathire guthaka nayo ni tondu yari thuku githe tiguo riu akristiano niguo tuhana no tuonekana kauta kari gakegu muno no tuonekana kauta karigetwo muno no uguo niguo tuhanaga nyumba-ini ya Ngai turagia Sunday ngikinyite tuke nyumba-ini ya Ngai tucokie ngatho na tucoke tumutwarire mabata maitu na hindi ria undu ucio wekeka twakinya Sunday na tugoka mbere yake na tukahoya ni tondu wa mabataro maitu tucokaga mothe tukamekira ciande tugathie na moro mucie hau ni mwaigua tugathie na moro kuria tukumite otakahe karia koire toy koya toy tare thondeke gathie nayo nja na gatiguthaka nayo oka nyumba-ini ya Ngai na mathina maria ugukuite ugacoka kuonekana kugwo kirathimo ukiuma mirango-ini ino ugathie ukiugaga na ni maundu maria marjamanitie namo wiki ino ni mathina maria ndinamo ona ndiwe ngambiriria kurucio hatire ngorani yaku na kahe kau no undu uria mwe kahe gaka kangiekire ni gutiga gakari gaka gathondekwo ni ithe na kaga guthondekwo ringi ithe ni angietanire
ere mundu taguthuka haria supermarket undehere gatoi kangi nigetha nengere oyo atiga guthenia. Wapendwa, tukire nyumba-ini ya Ngai gutiga mathina maitu guku, gutiga maruo maitu guku, tuineka turi andu free, tukiugaga ni tuhotaneirwo ni Ngai uyu munene, ni tuhonetio ni Ngai uyu munene, ni tu provideirwo ni Ngai uyu munene. No titige gugoyaga muthenya wa umuthi oguka tu nyumba-ini ya Ngai na tukainuka na mathina. Mwathani arogocwo. Paulo akirwo ndikweheria muigua no utugi wakwa ni ugukuigana. Kuri meigua turi nayo ona ni ndiona yakwa no utugi wa Ngai ni unjiganite. Hallelujah. Kuri meigua twi nayo no utugi wa Ngai ni ugutuigana. Nima ne turarera ciana na handu hatukinye ha gukena ni kurira turarera. Nguririkanagio ni Ngai kiugo kiri 1 Samuel 30 uria David mathire haro-ini na makirwa mari arume aingi muno na makihotana, na hindi iria macokaga mucine nigetha magakongoie nigetha magakende magikinya magikora atumia ni makuirwo ni tho ciao, ciana ni ikuirwo ni tho ciao, ona indo ciao ni ikuirwo. Mandiko ma Ngai makauga arume aya marerire nginya makiremwo ni kurira ringi. Ni urana the men in the house moimirite haria nja makaremwo ni kurira ringi. Hindi no marerete ri othe makihugukira David makimwira we ni waratwirire tuthie, na twacoka twakora atumia ni atahe, twakora ciana ni ndahe na indo ni ndahe. O hindi ria maroya mahiga mamuhure nake Daudi agithie mbere ya Ngai akimwira Mwathani uyu niguo kuhana, indo citu ni ndahe, atumia na ciana ni atahe, twagirwo ni gwika atia? Erirwo pursue them. Moime ithutha. Mwathani arogocwo. Moime ithutha, nake akimoria twa moima thutha ri ni tukuona indo citu. Akirwo moime ithutha na gutire kindu mutakuona. Praise the Lord. Na hindi ria mari barabara-ini ni makorire mwanake mwatigitwo thutha ni tondu ni arwarire na ni ahotire na ni onjire agetigwo hau ni ara matahete indo nao. Hindi ria Daudi mokire makimukorera barabara-ini amoririe inyue na inyue muri amuoka na thayo makiuga we na wewe tuma ngurubu eho egokite no ni mandiga handare mwone guthie no munginjirira mutikonyo no hare no ndimwirire kuria mathie akirwo tutigũkũnũha twirire akimerera njira na magithie na magitaha indo ciao makioya indo ciao na atumia ao na ciana ciao. Mwathani arogocwo. Andu aya maumite haro-ini na gikeno kiingi muno gia kuigwa ni mahotanite, moimite haro-ini magimenya ni hindi maguthie go celebrate utugi wa Ngai, moimite haro-ini mari na kieregerero kinene no makinya makorire ni atahe. Nawe murata wakwa thaini wa Mwathani, hindi iria wekaga maundu no kameka na njira iria yagereire, hindi iria uthiaga utungata-ini no gathie na njira iria yagereire, ugathie biacara-ini no kamiruta na njira iria wagereire, o hindi iria uraigwa twaragacira nake Saitani agoka. No ndoka gukwira muthenya wa umuthi, do not give up. Ndugakue ngoro ona muthuri waku agera njira iriku, ndugakue ngoro mumirerie. Mutumia waku onaga guikara uria ungienda, ndugakue ngoro mumirerie. Ciana ciaku ciaga guikara uria ungienda, ona uria onani ingienda, tutigakue ngoro tumirerie. Mwathani arogocwo. Bururi witu no nginya tumirerie. Muhoithe wa umuthi ugatiriri ati ona maundu marituhete uguo Mwathani turi no ndu tungigucokeria ngatho, ati ni turaumagara tutari na guoya, ati ni turaka nyumba-ini yaku tugakuhoya. Ona mundu ari nyumba yake angienda kuhoyoka hakuhi mabati moime gutire mundu ungikuria githe utigiokagirio nginya ni ithiramu managerera tukaigwa ithuothe ona tukiiguaga maundu ta mari maritu atia Kenya. Rekei tuoye kaundu kau positive Ngai atwekeire. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakinya tutikahane andu makinyete na makaiganira tukaririkana kwe bururi urarwo oro uyu wa Israel na Gaza ni marowete tugaturagia maru tukera Mwathani rathima haya, Mwathani ririkana haya, Mwathani mahoneria bururi wao ni tondu na tungeikara wega na mabururi mangi matiraikara wega karaitara gatheka gakeriko. Koguo ni ihinda ritu wapendwa kuririkana mabururi maria mare haro-ini nigetha haro cithire itigie gutukora. Waigua murata waku ari na thina tiga gutheka ukiugaga
nĩ ndakinyire niĩ ngĩrĩ na mũthuri ngĩrĩ na ciana ngĩrĩ na mũtumia ndĩ na indo ciothe tiga gũthekerera ũcio ũtarĩ mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo half time nĩ ĩkinyaga wapendwa ũgaikĩrio kĩu ũgũthekagĩrĩra mũndũ ũgaikĩrio nayo kaigua ũrĩa hokaga koguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku magereire na momenzako matiagereire mũririkane thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kenjuge tu nĩnguga gũtirĩ andũ oru ta Kristiano na gũtirĩ andũ moe gũtemana mũri wa itimũ na gũtemana magũrũ ta Kristiano. Wagacĩra nĩ wathiĩ kwa ngoma, wagacĩra nĩ tondũ wakuga tukiuma na mesta ũyũ tiga nĩ athuri aitũ mamũtũirie ũyũ atũragio nĩ athuri aitũ no andũ ana gũkũ nja arĩa mataraumbũra Mwathani mona ũkĩgacĩra maugaga nĩ kĩo gĩaku. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa gũcokia barangi nywa Kristiano tũmenya nĩ kũrĩ Ngai woyanaga igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga, nĩ kũrĩ Ngai wĩkagĩra andũ hinya, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga andũ maũndũ na gũtirĩ ũtonga umaga kwa ngoma. Mwathani arogocwo. Rekei twendane na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ, rekei twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtirithanie tũtakũrengana magũrũ, twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũtagũtemana na thimo, twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũgocithie Mwathani. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa woya ruo rwakwa na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoya ruo rwaku, rũgendo nĩ kũhũtha ũrũhũthaga. Mũthũngũ augire a problem shared is half solved. So hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra kĩrĩa ndĩragerera, tiga gwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ kwambĩrĩria gũcerera arata aku wiki ĩno ũkĩmera nĩ ũraiguire Elder Jane mathĩna marĩa arĩ namo niĩ ndingĩ imagine. And that is where we are. Hĩndĩ ndĩrarwarĩte rĩ imenya ndagũthekerera ngoma. Hĩndĩ ndĩrarwarĩte na ngaikara nyũmba mweri na almost nuthu hakuhĩ mĩeri 2 mũndũ maugire arĩ gwetuaga Slay Queen rĩ nĩ ngũthiĩ gwake nyone ũrĩa hana. Waigua ndanaigua na nĩ gwetuaga Slay Queen rĩ nĩ ngũthiĩ gwake nyone ũrĩa hana. And can you imagine in your pain you get such a report? Can you imagine weruo-inĩ rũu arĩa mokĩte nĩ mangorio ndahanaga amwe nginya ndĩ na katheta, arĩa mokire ndĩruo-inĩ rũu kũrĩ ũratheka akone Slay Queen ũrĩa hana. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Slay Queen is here and very strong and stronger than I came, stronger than I was been. We ũrahinyĩrĩrio nĩ mĩario ya andũ hoi na rekorwo wahana kwaya tũtiraragia na inyuĩ ndeto ici Mombasa. Niĩ ndĩĩtĩkĩtie ngeĩtĩkia ta Ngai. I believe in myself because this God ũyũ ũkoragwo matu-inĩ tondũ ndahoyagwo rũtha ũkĩandathime. Woi andathimaga ona ũtakwenda, andathimaga ona ũkĩnumaga. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, gũtiramakania kĩrĩa ũrathiĩra. Ithuĩ tithuĩ tũgũtũma ũrathimwo, ithuĩ tithuĩ tũgũtũma ũgacĩre, ona tithuĩ na tũngĩnyitana moko ona tũkũrume. Ngai auga we mũrathime and nobody can take that away from you. Rĩu thĩna witũ nĩ ũyũ, warumwo ũgekũnja, wacuka nĩ ũrĩiria mbeca cia mwako Elder Karanja tũtirakĩrĩ onawe ũgekũnja. Nĩguo maraugĩte, ithuĩ maraugĩte nĩguo moigire nĩ mwarĩire mbeca na mwangi cukuru ĩkĩaga kũrĩka. Ona ciario ithuĩ no tũrarũgama nĩ tondũ Ngai nĩ atũtirĩte na nĩ tũrathiĩ matu-inĩ na njĩra ya wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Ciaku ciario tiga kũhana icio cirario. Kamau ciaku ciario rĩ tiga kũhana ũrĩa cirario. Be different. Bwana apewe sifa. Kanie mũtoe nĩ Ngai ũndeithĩtie gũikara kwa Mwangi agakwea mũthuri wakwa angĩ akĩndeire o ũrĩa arĩa angĩ marateo. Githĩ tiguo
angĩakendeire kwanja ndiũĩ kũruga ngima nĩwe wandutire koguo nĩ angĩanjĩrire coka kwanyu ũkabundithio nĩ maitũguo kũruga ngima rĩu nawe wateo rĩ ndũtige gwĩte wamenwo rĩ ndũtige kwĩmena woi ndwĩende haleluya ndwĩhe gĩtĩo waga kũheo gĩtĩo waga kũrwo nĩ mũndũ wĩ smart ndũhũthĩra gĩcicio gĩa gwaku by the way niĩ ndinindaga kwĩrwo ngũkĩrorete ndwĩende kũrĩa ũrutaga wĩra wakora andũ matirakwarĩria rĩ we ndũhingũre nduka yaku Anastasia Waingĩre wa Karanja githe ndũkũrokete nĩgetha wenderie andũ tũtigane na mũingĩ wa gathagu wari ũrĩa ũkwenda ndũhingũre nduka we wĩre Mwathani nĩ ndoka niĩ Mwathani ndehera atenja no ngũkũhingũraga nduka ũreherwo arata gĩti atenja ndũhingũre nduka wĩre Mwathani nĩ ndĩrenda atenja Mwathani ndehera ndathima nyambararia na wale maaria mathiĩ na mbere na kwaria no tuko wakinya meke atia rũgama itũhoe Mwathani watũcũthĩrĩria ũrona ngoro ciĩna ruo nĩ maũndũ marĩa tweretwo nĩ arĩa twanehoka nĩ maũndũ marĩa tweretwo nĩ arĩa twanetĩkia amwe marĩa atumia aitũ amwe marĩa athuri aitũ amwe marĩa ciana citũ amwe marĩa andũ arĩa twanarĩanĩra nao na tũkanyuanĩra nao makaria maũndũ magaturia ngoro citũ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watwarĩria na watwĩra tũtigakue ngoro nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte na guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ ũgũtũrathima nĩ ũgũtuombararia na nĩ kwĩgocithia mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ twakwĩra nĩ wega dadi meciria marĩa twĩciragia nĩ meciria mega meciria marĩa twĩciragia nĩ meciria ma ũthingu meciria marĩa twĩciragia nĩ meciria ma ũtugi inamũra ngoro citũ no tũhe kĩrĩgĩrĩro inamũra ngoro citũ no tũhe gĩtheko rita rĩngĩ inamũra ngoro citũ no tũhonie tũhande wega-inĩ waku na nĩgetha we wiki wĩgocithie thĩinĩ wa Kristo Jesu ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaku no ruga niĩ nĩ nderwo niĩ nĩ ndĩraigua ũguo kũrerwo ũkana nĩgetha twĩtĩkanĩrie hamwe nawe atĩ ũkuma gĩikaro gĩkĩ ndũkuma ta kahĩĩ kau kaumire na ndori ĩtarĩ thondeke ndũimirira ndũkuma gĩikaro gĩkĩ na ndwari na ndori ĩtangĩthiĩ gũthaka ũkuma gĩikaro gĩkĩ wĩigĩte mĩrigo yothe yaku thĩ ume kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wohoretwo na ũrĩ na hinya rĩngĩ we hamwe na ithuĩ na nĩ ũrauga nĩ niĩ ndĩrerwo ũkahaha mbere worenda kwaurwo mĩrigo yaku we ũrenda kũiga kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu nĩma nĩ ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ nĩ ũtindĩkĩtwo nĩ mĩario nĩ ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ maraugwo nĩ ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ maragwĩkĩra thĩ makagirio thiĩ na mbere ũkana nĩgetha ũhumbwo riri mwerũ nĩ Ngai ũkana nĩgetha wĩkĩrwo hinya mwerũ ngari ĩthiaga ngaraji ĩgaitwo ũiro ĩgathondekwo bureki ĩgacoka gũthiĩ bara ĩrathiĩ ta ngari njerũ nĩ tondũ ũiro mũkũrũ nĩ mũthiru umĩra wĩite ũiro mũkũrũ wa marakara wa kũhinyĩrĩrio wa kũnyararwo wa kũmenwo ũthiĩ barabara rĩngĩ ya wĩtĩkio na njĩra njerũ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna thayũ mũnene
nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩa na twakwenda kũrĩ mbere itũ na mbere yaku kũrĩ arĩa maumĩra, nĩ tondũ nĩ maraigua nĩ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ ngũrani. No we gĩtitiki gĩtangĩtititĩka, nĩwe twanengera mabataro maya mothe. Mwathani ũke na woye ithenya rĩaku, wĩinamũre ngoro ici Mwathani, ũmahe gĩkeno rita rĩngĩ, rũĩrĩra haro ciao Mwathani, ingĩrĩra Mwathani no mahe thayũ, ingĩrĩra Mwathani ũhonie mĩtũrĩre yao, ingĩrĩra Mwathani ũhonie ngoro ciao, honia mĩciĩ yao nĩ twagũthaitha, honia biacara ciao nĩ twagũthaitha, honia mĩĩrĩ yao nĩ twagũthaitha, oerera Mwathani, oerera nĩ twagũthaitha. We watwĩra ũgũtũnyitana guoko gwaku kũũria kũrĩa kũrĩ hinya na kwa ũcamba, nĩwe tweta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũririkane ngoro ici Mwathani cioimĩra, na nĩgetha Ngai witũ ikũnengere mabataro mao maku magaikaro gĩkĩ makĩmenya nĩ ũkũmarũĩrĩra, ona nĩ ũkũmateithia na nĩ ũkũmahe hinya mwerũ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai hamwe nao, ũrokumio na ũrogocwo ũkĩgocithia mĩtũrĩre-inĩ yao, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mũtukome gĩikaro gĩkĩ na mĩrigo yanyu nĩ mwanengera Kristo. Gatagatĩ kanyu he mũndũ ũtarĩ mũhonoku na nĩwenda kwamũkĩra Kristo. God bless you so much. Kanitha Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. God bless you. Ngeithie Mwangi. Thank you. Mwathani wetu Yesu Kristo na wĩra waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikare ciothe. Amen. Hallelujah. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera, ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke, ũcerera ngoro iria wĩthuurĩire. Gĩthiĩ githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũ, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karũũĩ kao wamwĩrire athiĩ, Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Isiraeli monete gũthira, makuhĩrĩria iria rĩrĩa itune.